na ngikora na undu we bita muno gukirigwo no mami witu of which ndire ndamenya ona tha ici njikarite ha. What do you mean? I don't know, because nikio gitumite njuke no nyende kumenya who is my real mother. No nyende kumenya tu tondu it has been a journey and it is not easy. At 40 something years. Yes. Ndoe mamu wanyu hasa? I do not know, because ni hana ni athie rucini ruru rwa kesha ni ukiumite toro ni ndeyumitie ndaikarite giti-ini na ndina thuti therete muno muhonoki ndingietekira guthie gukoma yangiuka thamiri ciakwa ni cianjiraga yangicoka tondu ni gukire na akore wito na ndure githu kuigua ndena ena authority tondu riu ni ndikire na authority ni ndingiririe mutego-ini. Unfortunately ni ndakinyitirwo ni gatoro ndi giti-ini na gatoro ga kesha gutiri mundu utagikoi ngikora riu ndacokaga kuigua mundu riu akinjira riu gutiri kundu ngigithi ni tugeka uhikirita about think ni aingirire nditoro ndona muigua kingira ndina muigua ngomira pukuru na ndiri undu ndaigua no ndirona mundu we haha na ndiri naguo colors ndigatagata-ini kau uguo nigetha turikie ri ni kwageire miari gugituika atiri ndinoka na mbia nari korwo ni ndirakwirire na kuu wi na gutiri mundu ungihe kaburi. Baruthi ni nderigirwo ngiuria Ngai atiriri kai ndari wao ati ndinagia mundu ni ndiri ndagia mundu wa family na aria marugamite nani, not the family that I am in, no ni aya guku miena-ini atata cousins, no ni ndoririe Ngai, why do they wish me to die? Baruthi ni undu wa Ngai. Oh God. Tondu gutiri undu ungi maigaga anything ona bare yari kuo maigaga we tu gukuraga like my mother called me Lucifer, anjuragia ngakena ririo gaku. What did I do? Na hindi ya twathire na hunjia aigire ndiri undu ndamwika. Why all this? Why niki gitumaga majiki wero-ini uyu? They have taken all my money. I have no job. Manyigatire itare wira na makienda kunjina na kunjuraga. Why do they do like that? Why do they love my money? Oh God. Baruthi tiga njoe Ngai. I don't know where I could be. Murori wakwa ndakugeithia miarahuko eno rucini ruru utuku uyu kuringana na hari uri thiini wa thi tondu ithuĩ twiroragirwo ni andu kuma thi yothe tuturitu wothe twa thi ino ni tutwirораgira kuma kuria Europe na umuthi mwitikire ndamburi andu a Europe ni makoretwo magiturumirira muno makiria na matongoretio ni andu mari kuria Switzerland, Finland, Denmark, andu kuria Germany, andu kuria Iceland, andu kuria mwena wa Sweden, acio thani makoretwo magitwirorera muno tugacokia ngatho nyingi na turikitie kumenya na mamwe ma mathaa ma Kenya ni matwaranaga tau ndio ni twina difference ya ithaa rimwe tene turai difference ya mathaa meri na ni nditharirie andu kahora kiria gitumaga kugia na difference ya mathaa magacoka ringi kawaida he hindi mukinyaga handu mukasiumu ithaa rimwe. I have never understood in that case tondu gwendete kwanyu gutukaga na ithaa rimwe tene rikabindwo rirugia ngaguta. Anyway, above all, baguririkania cia movie tondu gakenge gaka gaitu turarera nawe na nigugwetete ndoiga ati kuria andu maroiga ni ahonoku matiruragira movie iga makatondo na rikorwo nyamu no ihote kuruta no mu Kristiano wiroreire wone ni watheri ndiamakire muno nyimbo cia wendo cia Tanzania na bane ne andu ameroragirwo ni a Kristiano wa Kenya uiguri ukuru wivuri ndigatu movie ri tiri movie rali horo wa child trafficking uthi mundu tari mwana I mean hau haroka ni nathia na kiugo surely tiri gweti ndi mu Kristiano ndionaga movie we tiga maundu macio the excuse igi by the way riu na njira nguhiri ndirenda gugutuma uingire tondu episode 2 ni nginyu ngira kuria gwa Kenya Movies Channel ndoingire hau ambe subscribe ndukerore to subscribe ite ndimehia we you can be jailed
Uhambe subscribe ucoke wirorere tondu riri nima ni wirore episode 1 na 2 video kamenya ati egiuka akiri through go subscribe kugu waigira wambe subscribe ucoke wiki atia wirore episode 1 2 ni rekerirwo tucoke tweterere 3 ithuothe hamwe igiti hega koguo Kenya Movies Channel coke subscribe iyo maneno ikuwe sawa na watch wirore movie okahora nigetha mundu mucio makorwo memega no ega ni ngũkiririkania ati kuria mwena wa Konza ni turaruguririe Pinnacle Gardens Konza ni project ingeni muno makiria ino ni mwe ya project iria ingenda wikirire muno tondu iri nja wa Konza City niguaga nja wa Konza City kugo turari uhoro wa ndagika 3 kuma gate-ini ya Konza City mita 800 kuma Mombasa Road kogwa we haha mugunda-ini ri to urakiona Konza ni weria haria rikoguo ni handu hega muno makiria na undu mwe ndirarikirie kumenya wigie kundu guku ni kundu Konza umenye yakitwo muno Konza City yakitwo na ica ikuhĩ nĩtũgũgũceria kuona tukuonie mugunda uyu ri ni muirige ni wikiritwo bacon na wina title deed ci tayari na in fact nigetha umenye ci tayari bacon ciikiritwo title number bacon ni njikire title number koguo ndugakwo na wasiwasi size ni 50 by 100 turedia cash 950 installment 1 million deposit ni magana maya shigire kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na haha nĩ tiki by the way ndugakwo na wasiwasi let me tell you Konza hatire kubahatisha sawa sawa koguo kigirira mite yo kana magana 950 macio that's a beautiful deal tondu ino ni muthaiga kana runda ya Konza utoria muthaiga na runda cikuhiria Nairobi riu ri ino nayo ni muthaiga na runda cia Konza City sawa nduka inbox yakwa gwikiria mafu kana inbox Alfred namba ni 0798 008 008 kana 0706 002338 0706 002338 na Alfred gira inbox batia mafu twina Grace na undu mwe ndanoti nake na nĩ njui mwĩrore ndũkũnoti ungirora citagwo rĩrĩ lipstick ucoke urore kanyamu ke haha ndikana getagwa eyeliner kana getagwo atia getagwo rĩrĩ nĩ ndĩkũĩ we wake kahana papu na ũgĩcoka urore nguo yake no papu ina maroro ma papu rĩu koguo nĩ kuga nĩ amachithĩtie ndũrĩa matũĩ kũmachithia nĩ atia nĩ amachithĩtie sawa rĩu no wega ũkana ũtagatũruta tũu tondu no kiumia ũtheri na nĩ kũrĩ andũ specifically moka nĩgetha marore nginya ni ũrĩa njĩkĩrire rĩu he mũndũ wanjĩra atĩ gatũkũ kandambaga haha ndamera aca nĩ gathagu ka igoti nini we rĩu rĩtamba ũrore hau thĩ kana nĩ subscribe-ĩte tondũ no twende ũkorwo wĩ mũmemba witũ hau thĩ ũguo hau one hau twambe ũclick subscribe ũrĩa ũcio akĩrĩ mwega wagĩtuĩka mũmemba ona itherũ rĩu we gũkũ ndũkoima tũguo maũndũ mega mũno rĩu twĩna Ngeithia Grace. Praise God. Yeah. Pleasure to meet you. Yes. Yeah. Wow. Rĩu tagwo Grace Waithira. Wa Mwaura. Yeah. Nĩwe twĩra Mwaura kana mũthe baba. Kana mũthe ũyũ ũngĩ wake. Ndiũĩ no nĩ egũgĩtwĩra. Grace. Yeah. Karibu sana gũkũ gwa barothi wa thayũ. Na gũkũ andũ nĩ managĩrĩra by the way. Rĩu nĩ njũĩ ũinithagia worship. Rĩu nĩ henjekaga mũno thauti ĩgathiĩ thĩ rĩu ũngĩgeria thirisi ũkĩongerere thauti no ũnjĩrire nyihanyihie ingĩanĩrĩra ũngĩnjĩra nyihanyihie nĩ nyenagĩrĩra ndigane na ndeto icio ndĩ mũnegeni mũno onegenaga na maũndũ ma Ngai Ngeithia mwĩroreri kũgerera kamera ĩno mwĩre wĩtagwo na kũmenye mũno makĩria kũrĩa umĩte. Yes. Njĩtagwo Grace Waithira Mwaura kana arĩa makĩnjũĩ nĩ manjũĩ Peculiar na makĩria ũguo ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Mwathani Jesu na niĩ nĩ mũrata wakwa nyumĩte Kiambu County gwitũ nĩ itũra rĩa Limuru no original itũ nĩ Kĩhara sub county ya Kĩhara no actual family ĩgĩikaraga Limuru gĩcagi gĩtagwo kwĩ hakuhĩ na Kabuku
koguo andũ aingĩ nĩ ma mistake naga makaiga nĩ Kabuku no ti Kabuku gwĩtagwo Manjiri farm number 2 na nĩ kĩrĩ mũgeni wa barothi ũmũthĩ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ 1 2 3 ingĩenda gũitũrũra ngoro yakwa. Okay, Kĩhara, Manjiri, Kabuku. Kwĩna marĩtwa mega mũno by the way. Maithe ndũhana ũkũgũmĩte na kũu. Tondũ na ndikaraga mũno. Kũhumbũri nĩ Ngai. Ũngĩmanjithia ona wĩikare Manjiri. Ndingĩikara kũu. Kũu kwĩ heho, tiguo? Mũno. Rĩu gũkũ ũraigua ta wĩ Mombatha? Nĩ njiguĩte heho na korwo at least rĩu studio nĩ kwega. Wanga we ũkire na heho, ũgũthire heho. So karibu sana huko kwa barothi wa thayo. Thank you. Na tugacokia ngatho nĩ gũkũhost mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tumenye ndĩkwĩka kũu Kĩhara nĩ kuo thomeire kũu Manjiri. Niĩ ndaciarĩirwo Kĩhara, kũu nĩkuo twaciarĩirwo. I am the family of 7, no niĩ ndĩkĩrĩ wa gatano. Okay. Na number 5 nĩ Grace, na njĩtagwo Grace. Wow. Love my name. Na in 1982 nĩ twathamire, amwe magĩtigwo na kũu na ithuĩ tũgĩthiĩ. So ndambĩrĩirie cukuru wĩtagwo Kabuku Nursery. Kũu nĩkuo ndambĩrĩirie natharĩ, ngĩgĩcoka ngĩgĩthiĩ Kabuku Primary, then Kabuku Primary, then I went ahead to high school of which ndiarĩ kũu. Gĩthomo ta ciana iria ingĩ nĩ twagĩire na dispensation, ndiahotire kũrĩkia nĩ ndĩ classmate no tũtiarĩkanĩirie nao form 4 kũrĩa twathomeire gwĩ kũrĩa twathomeire. Na after that na ndathoma mũndũ akĩrĩkia cukuru ndiathire course iria mũndũ athiaga after. I think anga ndiũ kana nĩ ndenyendire no ndĩna mĩaka 17 nĩguo ndahonokire ndĩ kairĩtu kanini mũno tondũ nĩ ndĩ maũndũ ndageragĩra maũndũ maritũ. So kũrĩa ndateng'agĩra nĩ kwa my aunt of which she is late na Ngai amũhurũkie wega, Auntie Jerry, na nĩ anjĩrire akĩnjĩrĩra kĩrĩa ingĩkwĩrĩra Waithira ndahota gũkwĩrĩra mbeca tondũ nĩ ũrona twĩ nacio, ndiũĩ value ya mbia although nĩ ndakĩambĩtie gũthũkũmaga tene ndoigwo kũgũra kĩraba gĩa cukuru na petcoat ndambĩrĩirie gũthũkũma ndĩ wa class 4, that is it, ciringi 20. In our area nĩ kũrĩ farm, nĩ kũrĩ kwa Ng'ethe farm, nĩ kũrĩ kwa Mũigai na Mbari ya Thandi. Koguo we had a privilege twaima cukuru ya hingwo ithuĩ tũtiathiaga gũcera. We go find for job earning for 20 shillings and it was good nĩ tondũ nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoretwo marĩho ma mũtũrĩre. Na actually it has made me to be the way I am, gũkorwo ndĩ hard working na kũmenya ndingĩrira kwĩ mũndũ ngĩenda kĩ onoguo ũrona ndĩ machithĩtie. I have been like that but I all give glory and God. Tũrĩũka kũmenya baadaye. Yeah, so ngĩgĩkĩrĩkia maũndũ ma cukuru and gwĩ kĩndũ 1999 ndĩrĩ o mũhonoku na nĩ nyendaga gũ clarify hau na ndaimĩte Kesha, mũndũ nĩ akĩendagwo na ngĩgĩtũngana na mũndũ ndĩcirĩtie nĩ wa igego rĩakwa na nĩ twakĩendanĩte 1999. Okay. Hĩndĩ ĩyo wĩ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ ndĩahotire kũrĩkia cukuru. Early 20s. The early 20s. I think I was 21. Yeah. Na torio kiweri ndakoretwo ndaima Kesha tondũ every Friday na every Wednesday ndararaga Kesha. Hĩndĩ ĩyo twathiaga Kesha Cameo Cinema kũrĩa kwa Pius Mũiri. Naririkana. So ndangĩkiuma Kesha kama kawaida nĩ twaimire I think a bit tondũ nĩkuo kamũndũ kakĩonekeire hau gatagatĩ-inĩ kahonoku kuma Kesha na rĩu ngĩgĩkorwo thaa 10 hĩndĩ ĩyo nĩguo kwarĩ na stage coach kahono okĩrariba hau toguo ũrakĩrariba haku reke njuge nĩ kahono na ngĩkĩrwo ndige gũthiĩ ndaikaraga kwa my cousin hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoretwo makĩingĩra tondũ nĩ ngereire rejection. I have been rejected by my own mother ũrĩa njũĩ nĩwe mami but nĩ ana deny akaiga aikaraga agĩcenjagia mara ndanjiarire nĩ kũndogota thibitarĩ mara nĩ ndatigirwo mara nĩ ndateirwo. So that has been my story since I was 11 years old. Na ndikoretwo ĩrĩ bara hũthũ to be rejected by the person you know na ndingĩmwĩta mami
so far no ndanageria. So nĩ ndarĩ na mwĩhĩtwa ndahetwo because my first niĩ ndĩ wa gatatũ harĩ airĩtu. Nĩ nderĩtwo erĩ nĩ magĩte ciana, ngĩrwo rĩrĩa ngakuona na mwana gũkũ we nĩ itha karia gatigo ni gakorege kana ngĩgĩa mũkingo hĩndĩ ĩyo nĩguo mũkingo wakĩrĩ igũrũ mũno nĩguo wetigĩrĩtwo hĩndĩ ĩyo ithuĩ tũgĩkũra na ndũngĩonirwo na mwanake nĩ ũkũhũrwo makeup ĩyo na ndĩ nayo ndambĩrĩirie kwĩhaka ndĩ I think 90s ndona mbia ngagũra pods ciaikagio kĩoro nĩ my brothers na twakĩenda piece tũkerwo nĩ njuĩrĩ cia mbarathi nĩ nyendete kĩndũ kĩega so ngĩgĩkorwo nĩ ndathiĩ nĩ ndaingatagwo ona ndĩ mũirĩtu mũnini reke njuge because my first attempt kũingatwo nĩ 1995 na ndirĩ maũndũ maingĩ ndoĩ no nĩ ngenagĩra Ngai tondũ niĩ ndirĩ ndacera na rika rĩakwa harĩa nginyĩte mĩaka ĩyo ndĩ nayo ndirĩ ndacera na mũndũ wa rika rĩakwa koguo ndakoragwo na andũ anene na ndathiaga kũrĩ andũ ahonoku ona no kĩo ngũgĩciria ndakĩhonokire koguo nĩ ndathiaga kwĩ mũirĩtu wa itũra ndaingatwo one of my brother tuyana kerĩ nĩ asympathize nani akanjũria rĩu rĩ ndũkĩrĩ mwanake nĩ ngũkũhe toro ũgũthi gũkoma kũ ndaingatwo nĩ mami o ũrĩa mũhĩngicanaga na ciana na ngĩkũra na ũndũ wĩ bita mũno gũkĩrigwo no mami witũ of which ndirĩ ndamenya ona thaa ici njikarĩte haha. What do you mean? I don't know because nikĩo gĩtũmĩte njuke no nyende kũmenya who is my real mother no nyende kũmenya tu tondũ it has been a journey and it is not easy. At 40 something years. Yes. Ndũĩ mamu wanyu hasa? I do not know because waigua ndĩkana ka mĩaka 11 nĩguo ndambĩrĩirie kũ notice maũndũ maya tondũ kũrĩ ũndũ wa happenire ndĩ mwana wa mĩaka 11 tondũ no nginya ũrore the first born in the family nĩ ahotire gũkorwo hĩndĩ ĩyo ena nda na nĩ mambicanaga mũno na mami nĩ ahũragwo mũno yarĩ mbara nditũ akaingatwo agacoka ndiũĩ kana nĩ thande niĩ nĩ ndamũiyagĩra irio nĩgetha arĩe ona thi kũrĩa gũthi gũkoma and I remember hĩndĩ ĩrĩa agĩaga mwana ena nda rĩu ndĩkana ka mĩaka 11 ena nda nĩ anjĩtire rũcinĩ Waithira niĩ nĩ ngũkua ũrĩa ũrecirĩria nĩwe mamu wanyu rĩu ti mami ũcio nĩ my sister. Oh, your sister. My mom has just left na tiga my sister na ena ruo rwa mwana. Okay. Yeah, very very sharp pain. Rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ ngwĩka atĩa niĩ hakwa nĩ ndamũrorire ngĩmũũria kwenda atĩ ndwĩndikithia ũndũ njũĩ nĩ andũmire mũciĩ tondũ njugaga rũmena rwakwa hau nĩho ruokire if I can call. Nĩ ndetire mũtumia wa itũra mũrata wa my sister na ngĩthiĩ na ngĩkĩmwĩta na agĩũka na niĩ ndarutire indo agĩgĩtwarwo tigo nĩ thibitarĩ na gĩkĩheo kana na that went on no ndokire ngĩhũrwo mũno ngĩrwo we nĩwe ogiragia maũndũ mamwe gũkũ mekĩke of which ndirĩ ndamenya tondũ nĩ karũgano gakoretwo gagĩcokera tondũ that is not the only one na hĩndĩ ĩrĩa ndakĩrigirwo nĩ kĩ mwana na at the same times mwana agĩo anake nĩ makorwo magimara hĩndĩ ĩmwe koguo nĩ ndahũrirwo mbara yarĩ nditũ na ngĩkunywo na mũtumia mũtwarani thibitarĩ nĩ athire na akĩrumwo ciugo nditũ ciugo ndũraga nĩ ndaherire tondũ itanagĩkũra ndĩna ngĩhonoka ndikĩremenye kũruma mũndũ nĩ kuuga atĩa tondũ mũtumia ũcio ndagĩaga ciana koguo etirwo thata ya ngware erirwo we thata ya ngware ũgũka gwakwa gũtwara mwana nĩkĩ thibitarĩ rĩu naniĩ nĩ niĩ ndĩkĩrĩ mũru tondũ nĩ niĩ ndakire atĩa nĩ niĩ ndathire gwĩtana so mbara yakwa yambia hau ndĩrĩ atiga na nĩ niĩ ndĩramĩehereire ndona nĩ gakinya ĩrehe gĩkuũ rĩu niĩ nĩ ndakĩrĩ na mwĩhĩtwa mũnene mũno ngĩkĩrwo ndagĩa mwana na ndiakĩũĩ nĩkĩ ndĩrahoya ndikwenda kũhenania nĩ ũru kũhenania tondũ kũmenya wĩ mũhoi kana ndũrĩ mũhoi hĩndĩ ĩyo ndiarĩ mũũgĩ nĩ nderire Ngai ndũkanareke ngĩihũria riko ona ũmũthĩ ndingĩrĩenda to me according to my faith nĩ nderire Ngai kĩu kĩngĩtũma njikĩrio mwana kĩoro ihu rĩu rĩa riko na kana karia gatigoni na mũkingo I don't want koguo ngĩthaitha Ngai na hau noho ndahonokeire na rĩu nĩ ndacoka nĩ ndathiĩ kwa my cousin na nĩ ngũririkana gwĩ kĩndũ 1999 one of my cousin my uncle wĩrĩga gũkua last year nĩ amenyire ndikaraga gwitũ nĩ ũndũ wa rejection na nĩ anjĩtire my cousin ũcio akua akiuga ndĩrenda Waithira oke kũrĩa ndarĩ wĩra ndarutaga wĩra South Sea koguo nĩ ndatũmanĩirwo na tũkĩgĩa gĩikaro na mama gĩikaro kĩarĩ kĩritũ akĩnjũria Waithira wagaga gũikara kwanyu nĩkĩ nĩ ndabreakire na ngĩmwĩra mama niĩ nĩ ndaingatirwo nĩ mami na
karugano keho gatari kega. Na my mom used to call me a witch at that age. Your mom? My little mom digehenania. My little mom akiuga demorogi. No riu wagitwira nduri sure kana niwe yuma. Riu no newe ndatura njitaga mami. No ndamwita mami ndekwenda gwitwo. Ndekwenda gwitwo tondu riu no originality yaku ri. Ta riu my dad ri njitagwo Grace Mwaura. Baba ngiuka haha nduranindi kwirwo ndi wao. You get me? No riu ndamwita ri riu kwasa riria kwagia no ndu nitura gutikiagaga bara. Na yakwa yake nehire ndahonoka. Na hindi no ndagitwara my sister ni agithie kugia mwana. So bara no ndiramwita my uncle ni aheire karugano ka history kanini ka mwari wa nyina. Agikinjira Waithira ni ngwenda uhi no ni ngukena tondu wi muhonoku. Mama ni anjiraga njikare gwake na he nyumba na hata anakinya kuhe nyumba ngimwira botige to ni endaga gwita mwanake wake uria mukuru to ndangigika undu atari mwanake ngionagwo kou na ndimwire tu kou nja nie ni ndonetio ginya nyumba ngiamba ngiririkana baba ndaririkana baba ri hindi yo turagucanio guo ri ndiririkanaga no wakuite kwa baba koguo ni ndathire my rate last faforia atomwitaga munini no tiwe munini ngithie ngicea nake mia yoru icea ngimwira nie baba ndirathie ndiragerera na tukinyanitie haha akinjira Waithira ndungika uguo ni ugucambithia mwiri wa maitu tondu thiete guikara kwa mama guo ni takuonania nduri kwanyu koguo nie ngi continue gukoma kwa my cousin gitiini riria day off wira and I continued na hau niho ndonanire na ithe wa mwana wakwa. Na my cousin akinjira ni aheagwo threat nyingi muno tondu riu egukimwita tata riu mami akirwo riria akorira kou mukagere mwena nake koguo my cousin ni anigandaga no ni ari na confidence Waithira to ni njui wi muhonoku na mutumia wake twi ndugu muno up to today ni manjiraga wi menyerere tondu ni mwakiki na my cousin ni tha njiguira tondu ni ona ndimwiritu ni ngagio ni ugwati riu ni ndaima muci ni ndatua matua ma kwehera muci guku riu ndingihota guikara riu ndio ni ugimarire riu ni ngimarire ona ndikaire tu ndiari munene yo ni kunene hanenehete ndari wa nyama emwe so gatagataini kau ni ndatumagwo kugura nyama gikiona mwanake mweru nake akinyenda na ni akimwenda. Wait a minute mwanake wa ukugite endagia nyama muthiga itura ria muthiga uyo ria wa Kesha niwe twathiaga nake Kesha. Okay. So when ni ndoi ni muhonoku no ndingenda kuga ti muhonoku tondu ndanjirite ti muhonoku no riu riria twamenyanire ri ngigira nyama often ndakigira nyama tondu nyama yakiri yakwa na my cousin mutumia wake ndariaga. So now we grow a very bold ni ajiguagira tha at my age gakoro ndiri gwitu let me say homeless agakuiguira mutumia wa my cousin. No ni anjiraga Waithira ndukehingice tura kwa Ngai ona akoro ni ngionekaga ndahonokire ndimwire tu munini ta itaremenya ni riria irie tu moruraga magathie disco magathie magakenywa makamenya 1 2 3 so kiria metigagira riu ni ndaima Kesha hindi imwe utuku toimire thaa 10:30 the father of my son ari butcher koguo akinjira ndina order nene muno ari butcher igire legend yo ikaine Chicago Bulls in Muthiga aria moyo go no mamenye uguo na akinjira ni tuguthie nake na tondu ni ndamutrustite na kan trust ndiakoretwo thiete gwake no twacemanagia Nairobi tugathi Kesha riu ngona ndugu ni honoku ni akinjiririe atiriri bonaga na muonere wa umundu kana wa roho ndionaga na wa roho ndikuhenania tondu hindi ndingiuga ati ni ndari na wa roho ni uri kuhenania baruthi no ari muhonoku ndari muhonoku na ni ndendete Ngai muno na riu ri no rona mundu uyu ri turarikia Wednesday ni turathie Kesha Friday ni turathie Kesha na ukona biu riu ri ndui naguo wendo waingira ri ndikiuga ugita ona mundu muhonoku piu riu ona no athiome so at the end of the day akinjira hihi gutiga ndakuhingira nyumba tondu ni aretigira my cousin tondu my cousin angimenya my cousin ni very strict if I can say muthuri riu ni njiraga reki ngwire Mawaithira tondu ni ukaruithia bara no komaga gwakwa na nitha ndakuiguiririe nitha ndaiguirwo ukomaga gwake gitiini so ndimwira nani ndigaguconora riu ndina guoya kuria mucie riu kuona ni ndaimire ndikwenda horo waku na riu nini uyu na ndari wa kanitha ACK my mother church is Anglican
riu ni ndakiri wa yuthi ni urakiona uria mundu akigariikaga ni twekaga drama riu ni urakiona ukiri muhiano mwega wa Kristo no ni ndagikorire kiratu-ini kiria mundu ekoraga atekwenda gwiko na I thank God tondu ndingikire mwana njugi uguo na ni njokageria Ngai ngatho ni kiheo giake na Ngai agiki abo tige atiriri niki wa tuhingica ndathie wathie kuneana order ya nyama ni athie na hinga nyumba agutiga kuhingiriria ndahingiririo no ni acoka muhonoku ndirio muhonoku no ni acoka ndukiri tuga kuringana na kambirie na haria ndikoima kahonoku anga excess muno waingira atia box ya kuhingiririo nyumba one ona inyuĩ nĩ muhikagia mĩtego-inĩ ndakwira wendo ndungimenya ni ndamutrustite muno na kuma hindi yo ndiendaga gutrust mundu anyone I can't trust anyone ni ajira atiriri no atiga dirisha mundu uria wendagia mukawa tondu ni murata wake no nani ni murata wakwa muthi ni akiriria akiuga na kawendo wi hinya tondu anengagiririo indo gia kunyua na gia kuria dirisha-ini haya ndongiuma kuu riu ni ndatwika hostage kwiyendera bara riu ri atiriri wanyitwo wahingiririo you even daring ati ni wamenya kazi ni angimenya riu nie ni ndathira na nie riu ngisarenda wendoma ni muru ni uri ku riski kana ni nduri otherwise tondu riu ndiri undu ingiekire koguo ndanengererio breakfast na ndanyua riu menya riu hindi yo ri hau ni gabere riu ni ahana ni athie rucini ruru rwa kesha ni ukiumite toro ni ndeyumitie ndaikarite giti-ini na ndina thuti therete muno muhonoki ndingietikira guthie gukoma yangiuka thamiri ciakwa ni cianjiraga yangicoka tondu ni gukirira akore wito na nduregezo kuigua ena authority tondu riu ni ndikire na authority ni ndingiririe mutego-ini unfortunately ni ndakinyitirwo ni gatoro ndi giti-ini na gatoro ga kesha gutiri mundu utagikoi ngikora riu ndacokaga kuigua mundu riu akinjira riu gutiri kundu ngigithi ni tugeka uhikirita abo tige ni aingirire nditoro ndona muigua kingira ndina muigua ngomira pukuru na ndiri undu ndaigua no ndirona mundu we haha na ndiri na nguo colors thire mwana mutukuaga atia tumukuaga wa tukuwa wito na kana gakioneka ati riu kiitwo gwa ati ndiguo ati toro wa keja kai eno thiri itego wendo this hard kaya kire mathamu mariku nawe ndekite uguo Wednesday ndiakomete wega na Thursday ndiakomete wega tondu ndathie Wednesday kesha nguthie ndoke wira he kundu ndaroraga na pastor ku South Cisia na street children nicio twakoragwo nacio ngaciarĩria kiugo cia Ngai tukamahoera ngamarugira so rimwe ni makoragwo me disturbance tondu maimite ni tucokora ni urona sorry to say that tondu niguo no ndiendete kumeta uguo koguo amwe ni makwiraga atiriri teacher Grace sitarara riu ndugukoma tondu mwana ni abataraga wendo koguo ndari na torota wa thiku imwe mugima itakomete ai no ni ona ngikona toro ndute thogithigi kuigua ni kuigua no riu ndiramenya mundu uyu ri ni umwendete kindu kia mbere wendo uraga nginya ciega na toro ucio ni gwikomithia wikomithie ni ukikoma wari na plani ona no sawa ugitekeria kuhingirwo mugikuigaga atiriri ikuru ndwari ndiregaga ruoro ndigire mwana reke njuge hau tondu ndigire kuhingirwo no son no mother calling twigithie ugo gwathire ni kwacokire gukigia bara aria matikumenya ona gutiri ukumenya kuri andi meciria ndacoka wira wikigia na kibarua kiritu ni ukiwi mundu riu ni ndatuika ni ndahika no nie ndiretikira na ngimwira atiriri ukuhingira nyumba ugo ndahingiririo wikichi igere akinjira riu nie kuringana na ndathuthuria gutire kundu ungigithii ni moke riu nie ihuria ni moke ndimakore eni kaimegweka kamekuje katia kari gani na kio wa mukawa akaiga endo ni uriru agitwo Chicago Bulls ni ucio nake ni uria ni ribari
yaracangira and it go like that na ngigikora ndi na nda na ndiakire na otherwise tondu na twathire nake ngimwira niendaga nyime nyumba no ngimwira itana ima nyumba ri nitwambe tuthie Westland. We had the test. I was pregnant. Rudiari undu ngikimwira uhiki ucio urekwo ri ugwikirwo ndi guku gwaku na korwo ni uri mutumia by the way ni ndonaga kuringana na nyumba uria itheru ri na ekaro itambaya the gentleman was clean ari mutheru na ni akinjirite ndangienda giko riu ndari ndi kuhikania we no riu ni ekora na thina uria watumite ni anjoe uyu wa mukawa kiria interest nakio ni riri sister yake mari ndugu no uyu twinake na ni ingiria ngoru na ni aruga ngoru iri ingiria so me do kana nikio ndirahinyitwo kia hinya nigetha jeherie uria na kiroga biu na akira mwanake wari ho neighbor wari university we tondu agamaki double diraga ugu riu nie ndoka kweheria thina no ndineherie tondu no ndagikora wewe woka withandi dira ni goal keeper riu uyu wewe woka withandi dira asa ndire thandi dira and so far gugituika ugu riu thina wakire introduction to the mother no ndakihikanetie ati undu ndari ndaimite hikanetie ni mwana aruga mwana kwasa ni we hana I know the child look and resemble his father completely 100%. Amwire tu uria. Ona wakwa ni oire kara yakwa. Uria kiwe kara ithe na ni kairetu. This is the girl I can notice and I tell you ni uyu. Gwira iga kana. No it assume arume mutiriega. Assume na age continue with life. Riu ni ndakigire hinda ria ku introductwo. Na the mother is single. The boy is the breadwinner. Ucio niguo ari thina na muiretu ucio guo uranyona riu ndi muiretu ndari more than this riu ndietagwo nyina Jimmy tondu ndiagitikitie horo wa gukindania ndiakindaga njuire ni I used to know Pam iyo niyo yari style na riu njitikitie mundu anjoyo no muthe ni koni upgrade and we continue like that so hindi I introduce you the mother said no vihinda tire kinyu na akimwira gutire riu ndambiriria kwambia kuregwo riri karia karoho wega giuka haha nyina wa mwanake akiuga ihinda tire kinyu riake ria kuhikania already ana ici nena ciana igire riu ti muciare uria ndari muciare onake ciana na ici ni igire first born yeho uyu wakwa ni second na mucie gutiri undu kuikaine na ndahingirwo wiki igire mugendi wa gatatu no muthenya umwe ni ndeyumithirie ga Saturday uguo riu ndwinywa thuri kukiri mathabu manyu mwikaga muhiki mweru honeymoon na ngikiuga niyo yari honeymoon by the way honeymoon maybe so ngikiyumirithio uguo busire na ni ma make sure matigathi hau na matingi muhota kumu approach ngigithie kwa my cousin ngikora mutumia akinjuria Waithira ko turaga ko utakiri woka ko tokaga kesha no we uria ndirakuona ucio ndakuhithagira Waiti we uria ndirakuona we ni ndirakumiria nduri mwega ngikimwira uguo reciria guthiete niguo guthie aigire mbu anjirire Ngai guku ndungiikara ngimwona ndigũikara ndagira ngo tondu hindi yo hingirwo wiki ithatu wearing t-shirt uniform ni t-shirt na suka ciagurirwo hindi yo suka gutire undu ungi ona ndingithi kanitha those three Sunday no going to church never t-shirt na suka Ngai ona wira ndafocirwo kuga reke ni mewe yari honeymoon yage afi saidia baba tuga innocent kahono innocent girl no menya rugano rwaku rurabatara ibuku ria Ngai kairetu kahono kendete Ngai ma no nigekora na I don't regret ndagithire njane ya gukorwo ndina nda ngirwara uria mundu warwaraga but I think like 3 months the guy decided I have to abort the child because ni convince ro no nio uria atari wothe gukorwo the father na nituthire na twagura indo tweka shopping after honeymoon we become now the father hina ona ni nderagwo abia clinic tene marigiti mboga itana hoha so far so good noguo rumamu wao ni andu aria maiguite na ni breadwinner na single ciana cia single mother ni ciguagwo ni manyina mao ni igwitwo ni mamu wao ni iguaga mamu wao muno na yura he is the first son na hatiri undu ungi
niĩ rĩu ndĩna nda yakwa nĩ nyendete kwarĩria mũndũ mũkũrũ kũngira ngĩkora mũtumia mũkĩra wa bara ngĩmwĩra endagia botiki ngĩmwĩra kũrathiĩ na ndaneo ngiri cigana I was given 8k for abortion hau rũngĩrĩ harĩ mũndũ warĩ expert mũhĩgĩrĩru na maũndũ macio mũno ona nĩho ekũnjĩra no ũthiĩ nĩgetha tondũ rĩrĩ tũrage mwana ũyũ niĩ njoke kwa Ngai na njĩke atĩ ndathi kwĩ mũtumia ũcio ũrĩa anjĩrire thiĩ ũrehe ngiri icio 8 nĩ nguo cia mwana. A very good woman and I love her. Ngĩcoka mũthenya ũmwe nĩ ndateng'erire rĩmwe kanitha tondũ nĩ mũhunjia ũrĩa warĩ kuo na mũhunjia ũcio nĩ tuoine nĩ twambũndĩte ngĩteng'era kuo ngĩthoma kanitha hakuhĩ gũthira itarakĩenda kuonwo nũye nĩ nyambĩtie gũkĩneneha na andũ manjũĩ ndĩ single rĩu nĩ ndambia gũtuĩka double matigwĩte ũhiki gũtirĩ ũhiki ngĩthiĩ ngĩkora mũtungatĩri nĩ atuĩkire so heartbroken na akĩigua biũ matibatiĩ kũrwo nĩ niĩ ndainaga niĩ no ngwĩre kanitha-inĩ wa ACK Shinyanga tondũ nĩguo ingiuga arũmĩrĩri no maige he rwĩmbo ndainaga rwa mai rũtũ-inĩ ndĩ rũgendo-inĩ niĩ ngĩinũka nĩ ũrĩrĩa ũhonokaga ũkahonoka ũkaina rwarĩci mũgeci rĩu kinya ngĩtuo ũrĩa wa mai rũtũ-inĩ mũini aina rwĩmbo rwaima nĩ ngũina it was my routine and my duty so mũtungatĩri nĩ he rwĩmbo oĩ inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ na he verse atendete so akĩnjĩra Grace ndĩ na ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra ndũneka mahĩtia no ũndũ ũrĩa ũrekire nĩ ũngĩrokire tũkũhoere akĩnjĩra turia maru nĩ akĩhoire ũrĩa ahoire na he kĩrĩa onete kũrĩ niĩ akĩra Ngai na wĩtĩkio nĩ ngwenda kuga wĩtĩkio nĩ mũnene akĩra Ngai ũũ nĩ ngatũngana nake kũndũ kũrĩa we ugĩte agathiĩ na nĩ ngakena Ngai ndamũrathimĩra no ngĩkona wega kinya mwana ũcio mũhe na tũtikĩmũthinĩkania ndathimwo nĩ mũtungatĩri ngĩinũka ndĩihũrĩtie rĩu naguo mwaki ũgĩgĩakana nĩ ndakorirwo na ihinda rĩritũ mũno kũndũ nginya mwana wakwa mwana nĩ communicateaga no akĩrĩ na stress na ngĩkĩambia kliniki ngĩthiĩ Kikuyu hospital no nĩ ndakĩrĩ na complication na ngĩgĩingĩrio counseling ngĩgĩthiĩ nĩ ndĩrarega tondũ ndĩ wa wĩtĩkio ngerwo nĩ ngeko cesarean na ngarega no ngĩmera ndagĩtarĩ ũrĩa warĩ wakwa akĩnjĩra Grace ona wĩna wĩtĩkio according to your situation nĩ gwatuĩkaga cervix yakwa nĩ nini na ndĩrĩ o mũnini na rĩu maũndũ maya naniĩ ndimoĩ no rĩu mwanake nĩ ndamũforce by circumstance ende kana ndende niĩ ndingĩka abortion tondũ he ũndũ ndoĩ abortion kill koguo it was not option for me na ngĩtua itua mwana nĩ ngũrera onakorwo nĩ ngateo nĩ ngũrera na mamu wao ũndũ ũcio ndamwagĩrĩire tondũ na gatagatĩ-inĩ kau nĩ twagianire nĩ ndamerire nĩ ndĩrenda mũhe mwana wakwa rĩtwa rĩu nĩ ndĩrathiĩ ngĩrikagĩra rĩu tondũ nĩ kũrĩ ona mathĩna gũkũ rĩu nĩ ũrahoya mũno nĩ nderĩte Ngai akahe irigithathi rĩkahĩ tondũ gwitũ nĩ mũirĩtu na mũirĩtu ũcio nĩ agĩirwo nĩ anake na akĩgio nĩ mami mũno so nĩ ndahoete Ngai and so far hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ scanning iria andũ mathiaga gwĩkwo no niĩ nĩ ndarũgamĩte rĩu matha-inĩ rwaroria atĩrĩ ũyũ wokire gũkũ rĩ karĩ ũyũ twaima ũũ aingagĩra ũũ twarĩkio akaingĩra rĩu ciakwa cendi itithiraga ngĩkĩmwĩra nĩ mũkũhe mwana wakwa rĩtwa rĩa kũbatithio ndĩ nake no nĩ mũkũhe mwana wakwa rĩ we aratua nĩwe no niĩ nĩ ndĩrenda mwana wakwa heo rĩtwa na nĩ akĩheirwo na ngĩkĩrwo ndegũtua rĩu arendaga gũtua because he has the father but he was denying the right and so on kana gagĩciarwo mweri 21st May James Jenga Kinyanjui na 21st May 2000 na gũtiarĩ kũhũthũ tondũ I go through cesarean na nĩ ndarĩ hakuhĩ muoyo wakwa kũrwo ngiri 8 mũtumia nĩ agũra nguo na ciga na hũra aiga no kũneana akaneana a very good woman na noguo twagĩkire na mwana agĩkũra wega nĩguo akinyire mwana akinya mĩaka 2 ngĩrorwo lifestyle yakwa ngĩonwo we lifestyle yaku kĩ mwanake nĩ akĩte mũgũka haha hakuhĩ nĩgetha ndĩmuone na nĩ gwagĩthirio guo na ngĩgĩtuĩka nĩ ngũthiĩ gĩcagi of which it was very difficult for me ndiendete maica ma gĩcagi ona ũkiuga ũhoro wa manjiri hakwa niĩ na nĩ ndahũrire ciroho nĩ ekũnjaragĩria ngũrigagwo mũno I don't like ũngĩmanjithia na wĩikare gĩcagi
nĩ ndahurirwo bara yarĩa nditũ ndathire kũndũ gwĩtagwo Kerwa rĩu ndĩrenda wone umĩte Mũthĩga kaĩria kau nĩ ndĩrakona nĩ ũrona ũthiĩte Kerwa na kũu ũguo hakuhĩ Kanyanjara na hau na gũtiarĩ bara ta ũrĩa kũrĩ bara thaa ici na njĩra ĩrĩa ndamũkĩrirwo nayo ndamũkĩrirwo na njĩra ya bara nditũ mũno bara ya kwenda kũragwo bara ya kũhũrwo rĩu nĩ ndĩrorio njuĩrĩ ĩyo nĩ wenje njuĩrĩ ĩyo nĩ ũmenye ũrĩa ũgwĩka nĩ bara yarĩ nditũ na mwana wakwa ndamenyete kwaria nĩ ndakĩhũrirwo bara na ngĩkĩũria Ngai kana nĩ ndahĩtirie nĩ gũgĩkorwo ndĩ kĩhiko-inĩ kĩu kana nĩ atĩa ndĩ tondũ rĩu nĩ ngĩtuĩkire nĩ hikire na ndĩrĩ o kũu ihinda-inĩ rĩu nĩ ndakoretwo ndanyitana tondũ rĩu wahiko ũcenjagia kanitha sure and that man make my first dream to come true. Wow. My first dream when I was in Anglican, my heart was not in Anglican. My heart was in Presbyterian. Ũrĩa itangĩathire tondũ nĩ ndarĩ na mĩkana. Nĩ ndarũgamaga PCA ya gwitũ Kabuku. Ngerorera atumia ngirudi, ngerorera ciana cia brigade ngathiĩ ngaigwo, ngero kanitha igĩrĩ gũkũ itigathomwo. No ngamera no mũkanya na ndĩ wa PCA no mũtikamake. Unfortunately the man was from Presbyterian tondũ na kanitha yakwa ya mbere ndathomire Kino ngĩikara Mũthĩga na ndathiĩ mwana wakwa nĩ kũrutĩirwo magongona oro hamwe nani nĩguo agĩkinyire handũ barothi maũndũ makĩritũha na ngĩkorwo na bara nditũ mũno ũngĩndora maitho makwa wega ngũĩ nĩ ũkũndora rĩ no wĩcirie nĩ ai pens ũngĩririe ũguo ndekoguo ndeĩkĩra ũguo nĩ ndĩkĩrema gĩa kahiũ mũciĩ ũcio tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ ndageretie kũrutwo muoyo na rĩu nĩ wona mũthemba ũrĩa ndathiĩ naguo kwĩ mũthuri ũcio na kũrĩa mũgambo ũrĩa ũgwetetwo kũrĩa mũciĩ kũrĩa njiarĩtwo kũrĩa rĩu mũciari wakwa agĩikaraga my dad has two wife koguo mũtumia ũrĩa mũnini nĩwe maikaraga nake Kĩhara nake mũtumia ũrĩa mũkũrũ rĩu who is my man ona konde ndagwĩtwo Limuru kuma Njiri rĩu no ngwĩciria nĩ ũrona gĩthigithanio gĩkĩ ndehera nĩ kwaritũhire na kwageria gũcirwo gũkĩaga njĩra na mũtumia ũyũ nĩ endete kũndwara irima rĩriku rĩu the mother of the husband nĩ kũrĩ hĩndĩ twenjeirwo nyũmba and I thank God rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa ndakomire toro wa kesha ndikomaga rĩu matũ matikomaga tondũ ndaiguire ngui nyũmba ngĩta ngĩmwĩta nĩ ũramenya nĩ tũkorirwo nĩ ici we nĩ kwarĩ mwanake ũcio wanjĩkĩrire kĩrema gĩkĩ ndũraga nakĩo nĩ wa mũngĩki na nĩ anjagithĩtie thayũ piũ na their mission was to kill me na hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire handũ mama wao wĩrĩga gwĩtwo Rastia nĩ akinyirie akĩmera muoyo wa mũndũ ndumaga mbia mumenye ũrĩa mũgwĩka mumenye ũrĩa mwana wene kana mũcokie nĩ kũrĩ hĩndĩ ndorĩte mũtumia no akĩũraga na ndora ngĩikara like 1 year gĩthikwo ngĩthiĩ mũciĩ no niĩ ndigũthiĩ gũikara mũciĩ rĩu kuma hau nĩguo ndambĩrĩirie ku upgrade maica makwa no ndiagĩthomete tondũ hĩndĩ ĩyo ndakoragwo ndĩrĩ o sales ready wa kawaida na rĩu gũikorwo ndĩrakorwo ndĩta mwarimu wa ciana kũrĩa ngĩandĩkĩtwo rĩu nĩ ndadismantlire maũndũ macio mothe ngĩciria I need to do something rĩrĩa mwana ndathiĩ nake ngĩmũtiga mũciĩ I think nĩ ndeciririe ngĩona a very good boss nĩ njĩtĩkĩrĩtie ũhoro na waigua nĩ nyendete kana nĩ njũĩ kũgwa thĩ na gũkĩra ngĩamua thiĩ wĩra ũrĩa ngũthiĩ tondũ ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ na hau nĩho ndathire ngĩthiĩ kothi ya embroidery gũthondeka ũhoro wa LUCIFER curtains na embroidery so hĩndĩ ĩrĩa nĩ gwakinyire handũ ũyũ agĩũka rĩu gũgĩcokia family na ngĩtuĩka nĩ ngũcoka of which ndiacokire mahinda maingĩ tondũ I think ndacoka 2023 204 noyo ndaikarire na nĩ kwagĩire na ihinda ritũ ndĩ gatagatĩ-inĩ gaka ka rejection niĩ nĩ ndagĩire ulcers I think when I was 16 years na nĩ yangia mũno na nĩ ndatũra ndĩ mũrwaru ihinda rĩraihu mũno itekũmenya ngathiĩ kũndũ ngaheo iria andũ moe ulcers ndawa nĩ iria of which kana ikorobia kana ndiarĩaga ikorobia ndo iria rĩkaga gatangatuĩka wasa and so unfortunate nĩ hakinyire handũ ngĩra Ngai I think this is not my life kũringana na ndĩrarũĩra mũndũrũme ũyũ na ndarĩ na bata naniĩ nĩ niĩ nderehire gũkũ bara cia rũo kwagĩa ũndũ gũgĩkinya handũ nginya mwana wakwa nĩ arahũrwo nĩ twakĩhoire na arĩa twahoyaga nĩ twarĩ na young mothers twahoyaga na tũkaina kanitha wa PCA na nĩ ndakinyire mũtumia ũmwe akĩnjĩra Wanjimi Wanjimi nĩ tũgũkinya handũ tũrie Ngai kĩũria nĩ Ngai nĩendaga kũũrio kĩũria tondũ o acio no ndamerire
ndiakirio hiki wa kanitha no nĩ ndĩrenda mũnjokia kwa Ngai ndwĩ mũndũ nĩ harĩ handũ iguaga acio nĩo marutire igongona rĩa kũnjokia kwa Ngai ndia backslide because the Bible says there is no condemnation no nĩ harĩ ũndũ ũiguaga ũtithĩtie atumia acio nĩo marutire igongona rĩega no nangĩũka na ngĩrathe mathaini rũ na after that rĩu nĩguo ndethimire ithimi ciakwa ndarĩ na blood pressure na ulcers nĩ yakinyĩte handũ ĩkarĩa the half of my stomach na rĩu ndiarĩ na hope ya gũtũra ndarora kana gakwa ndiarĩ na kana kangi tondũ rĩu nĩ ũrakĩona kĩhiko gĩna thĩna ndũngĩgĩa mwana ũngĩ so 204 nĩ kwaritũhire gũkĩritũhana nĩguo mwana aingĩra cukuru tondũ gakĩrĩ na mĩaka 4 and Ngai nĩ mwega tondũ Ngai nĩ ekaga maũndũ mothe ona marĩ maruo na ngakena nĩ Ngai atĩ ũmũthĩ ndĩraheana ũhoro ũcio ndĩhirĩte tondũ ndingĩahotire kwaria nĩ akinyire handũ mena mamu wao makĩona ndibatiĩ gũkorwo ona mwana ti wake gũgĩgĩcirĩrwo kũndũ kũraihu itarĩ niĩ no ndĩrahoyana no tũrahoya na andũ ani nĩ ndirikanaga nĩ hakinyire handũ gwĩ 205 rĩu itanaiga kaput ndarĩkania na ũhoro ũyũ nĩ ndendire kũruta nyĩmbo nĩ ndĩ nyĩmbo na ndirĩ ndaina na ci mabuku-inĩ na no ngacina tondũ nĩ gwĩta rĩtwa peculiar ndeciria we mũini ani nĩo rĩtwa wale asiumire ndakiuga acio no nginya nĩ mũini rĩtwa rĩa gĩũkire rĩa ũini mbere nĩ ndĩ nyĩmbo nyingĩ mũno na andũ arĩa manjũĩ ona arĩa nĩ twafomete kamĩtĩ ona MC arĩ wa tũhũ na nĩ ũĩ harĩa arĩ na nĩ twambĩtie na thuri nĩ mambĩtie rĩu kũu ũini-inĩ ũcio nĩguo watũmire Grace kana nyina a Jimmy kũgĩe mbara tondũ athuri a kanitha PCA nĩ manyendete tondũ nĩ wakĩigua niĩ ndũrĩte ona PCA ndatũraga nyinaga kuna dawa na ndarĩkia elder warĩ hau watwendete mũno akaiga young mothers come and sing na no twakĩhũragwo mbara nĩ tũkũgarũra kanitha ĩtuĩke ya kĩroho mbara itikiagaga so at the end of the day nĩ ndeiguire niĩ mathĩna marĩa ndĩragera na arĩa tũrahoya nao ngamũrĩa nĩ mũrona nyĩmbo ici ta cikuma ai makaiga nĩ ndarĩ mwarimu wa brigade ndatũrĩte ndĩ brigade rĩu kũu PCA na nĩ kwarĩ na support nene mũno na iroto nĩ ihũragwo nĩ ndarĩ na support nene mũno tondũ na ibuku rĩrĩa rĩarĩ na kamĩtĩ rĩarĩ ho na budget nĩ ĩkabangwo and I remember nĩmwe nĩ ndetirwo kwĩ kamĩtĩ ĩkuwe nyũmba the mother told me angĩkorwo nĩ kũina no ũthirio kaine kaburi and gĩgĩtuĩka so mind sharp ngĩmenya bara ĩrĩa ndĩ nayo ti bara hũthũ koguo no mũhaka hoe nĩ bara ya kũmeneka nĩ bara ya rejection let me say it in short tondũ ũngĩmĩtua kũmĩtua rĩ yumĩte kũrĩa gwitũ na rĩu nĩ yoka gũkũ na nĩ nditũ tondũ onaya nĩ maraiga tiga wokire tũtingĩrĩaga tũtingĩnyuaga nĩ wokire kũgiria tũikare wega you getting me na ndĩakĩrĩ bara hũthũ kũndũ ũrathecwo nginya na kahiũ rĩ kũu gwatũraga nĩ P3 nĩkĩ niĩ ndĩta Grace nĩ ndakinyire handũ nĩ ndaigĩte wĩra nĩ waigua nĩ ndarĩkia gũthoma na nda graduate Kawangware nĩ nderĩhĩra cukuru na ndaiga wĩra gĩtarũ na nĩ tũcemanagia na andũ na tũgeciria nĩ andũ no ti andũ nĩ thũ citũ o mũndũ ngũcemania nake mũndũ njũĩ no yo gũtuĩka thũ yakwa na ndĩ na ngĩkĩmuonia harĩa ngoragwo wĩra na ngĩmuonia ũngĩenda gũtumĩrwo twakoragwo tũrĩ erĩ na magĩgĩtuĩka nĩ moya na niĩ nĩ ngenagĩra Ngai tondũ hĩndĩ ĩyo ndioĩ Ngai nĩ aheanaga ũhoro no niĩ nĩ ndaheirwo kĩroto ngĩonio ũndũ agĩũka ngĩũria ithe wa mwana akĩnjĩra we wĩna ngoma no Ngai ndahenanagia iroto-inĩ ndahenanagia ũcio nĩ ũndũ ingiuga 100% tondũ kĩrĩa ndonirio ũguo nĩguo kwarĩ rĩu ndĩ gatagatĩ-inĩ gaka ga kĩũndũ gĩtaramenyeka nĩ kĩndũ rĩ nĩ ndwarire barũthi ndĩrarĩa kĩndũ gĩtirĩ kĩndũ ingĩrĩa na nĩ ndĩraringĩka ngaimba magũrũ rĩu na ndiramenyeka nĩ kũ reke njuge tondũ ndiramenyeka tondũ ndathiĩ gwĩ ndagĩtarĩ nake akanjĩra ndũrĩ kĩndũ ngĩrĩa ndathecagwo cindano thikũ 2 ngome ngũigua thikũ 2 akĩrwo glucose rutaga wĩra nĩgetha rĩu ndingĩhota rĩu nake ũyũ nĩ orire mũciĩ na nĩ gwakinyire handũ sister in law mwe nĩ anjĩrire niĩ Grace ingĩenda gũgakuonaga kũraihu ngorotaga ngaiga nĩ warĩ wa gwitũ no ndikwenda ũragwo nĩ ũbangĩirwo maũndũ maritũ na nĩ ũbangĩirwo maũndũ matarĩ mega and unfortunately noguo gwagĩthire nĩ gwakinyire mũthenya ũcio August ya 25 na my sister nĩ arĩ kuona ndarĩ na kana ka my sister na nĩ ndatũraga nyonago taitaiguaga mũtwe wega no na ndirĩ na mwĩrĩ mwega ona ngĩthiaga wĩra
no ni ndeyumagia tondu mundu wa Ngai ni gukiyumi ni ndeheaga hinya ngaiga mwathani riria Ngai mwana ndamwira riria Ngai mahaha thi we ndukanyona na nduri hindi ukanyona no ngikajetha ndukanyona na ndukanyona ndathie ni ndathie na ndukana nginyire but if it is your son you will come back for him na ngitua matua baruthi na itana matua ni uria ndonire tondu with 30th my sister ni athie na njuria ndagutiga atia ndari wa kwaya ndiathie kwaya ni ndathire kwaya na ngiinuka makenjuria ni uirite ndari muiru uiririru iho ndiramenya ni blood pressure irambata igathie ikagwa thi ikambata ikagwa thi riu ndiramenya ndina ma stress maingi mahofa ni irie bara andu itura no gukwariria andu mati understandaga mundu ena bara but their opinion is always right ni ndakiamuire ku navigate no muthenya uria ndakire njuragwo guokire nyumba yakwa yari ya murango erirwo ngiguaga na matu wiki uria twaritie kwahingirwo na nja na kuburi ni muciari ahingire na nja na kuburi na akeingira ngiamba ngiguthwa ngiambia ku breed manioro na kanua muciari uriku wa mamu wa muthuri ahinga na areka uguo niki ndihotaga kumenya ndingihota gutariria ndiui niki giatumire eke uguo ni undu wa so much in love matiranyenda mwana ti wao so na riria ndanire ngiona giki ni gikuo ndikuingira bedroom yakwa ngiingira bedroom ya mwana na no kuo makomete na kanisi gake my son no my son yari toro riria ndatuire riu wa guthwo wambie ku breed ni werigwo ni ndari njuragwo cold blooded uikio uguthitwo uikio mai-ini waima ithe ngwiciria emu yake uria nyonaga ari anjige gitanda-ini gutwike ni ndirakuire so mwana wa my sister ni amuguthire na akiuga mburi ngenaga ni mwana ucio tondu sofa riu ni muiritu munene urathi ni akinyitie arorete miaka 30 ndaigire mbu akiuga undu ungi aigire Ngai na akirikia ni ngimenya haha ndaga ugi guthie na bedroom kwari murango mama omwe ni okire wakire itura akiuria niki muroria nyina anjime akira uria akoragwo we muguruki ndorona na murango ni muhinge barothi murango muhinge na nja na kuburi riu nie ndi gatagati ga githigithanio-ini kiriga no hingire but I thank God ni iguire mwana uyu eta Ngai ri Ngai ni etwitikire na njira nene na ngika wairimu kira agithie toro ngiukana metha-ini ngihinga na ngiuga haha ndikuhiga tondu ni gikuo giki kwina nyumba kwina roho wa gikuo na ndaga kuhiga kwi mundu gukua ni ithanie kana ciana ici igiri na riu wa my sister ngigikuira gwakwa ri ndui akire na baba ni aguthirwo thongwa ti kuga ndaguthirwo ni aguthirwo na kiuba na ni ndendire kumenya nu ukuhingura murango tondu ndakirarire sitting room ndire murengati ndireke na ndireke ngira Ngai reke ndareke cengi no ikorwo ni kesha ya mwiso ni ndagiukirire thinasara igikinya rucini kwina maire ni gwokete andu akuthaithura mbu tondu andu ni manyendete itura ti ati matianyendete no moragia atiriri wajimia gurukire ri no hingire murango tondu riri baruthi ndingihinga murango ndina thiini no akaiga atiri ona ni endia muciari no in the morning 6 ari in the morning ndamenyaga ni atia gwathire tondu uria kurakiri njuragwo gutina githie ni atire murwe akimwita ndirica-ini na akihingura murango nage ngionaga na maitho makwa ngiassume mama omwe ni athire na akiuga njitirwo nyina wa Jimmy kwanza acireire barabara aigire ona ndingithi gutwara matuhuhuta maya gwakwa nyina a Jimmy ndakwira kuu ume no thie ngimwira mama ona ndiri no ndungirikite ni ndirathie no ngikagirwo itariho this man is hypocrite awete mutumia na ndoete kairitu njugaga kabangioire kairitu ni agiani disappointed oire mutumia mutumia wa evangelist mutumia mugima wa matha wow nimemoyanire nake na magikiria maisha na ithu tugigithie ndaimire 1 September ndiraninire 17 good years September no 17 years yeah ugo ndwari ucoke asa dia soka gona ndigucokaga aca ndatuitua ni gutua rimwe ni ndagithire ni gwakire na ngucanio tondu ni ndaregire gukua indo I love my dad very much. My dad is my heart. No ni ajirire ume uthare muoyo. Gigithi kurandura andu aria mari na mbia ciakwa makina nicio ciahotire gutuma nyinuke. Gukinya muci uguo ithe ndurakimenya karugano ka haria mbere. Kuorio no oka.
riu gugituika riu ni ndari murwaru ni ndari muhinyiririku ni mwiri kiria nderirwo we guku nduguikara na ngigiciria no kawaida ni twakiri na cira tondu hakiri na cira no nginya hangiagire na cira ni undu wa nguraro na gugiitano thakame ngigithie Gikuyu ngithie process ngiurio ni uria wari na umbi tukwamba gutwarana na ku na nginya tukiaria na my dad nigetha tumenye ni atia guguthie na ni akiri na thiri wakwa mamu wawe ciragia atiriri we niwe ndiaga no ni niariaga tondu ndari kiama ndari na kio twathiaga kia fans coro kameme ni ni ndari treasure ni ndaigaga mbia na riu ndina wira wakwa muigi kigene na gikwa gikorwo muthini koguo ni majihokeire ariaga cia kiama kahora gicokagia no ni ndatwaraga bengi koguo ni majihokeire mbia koguo ri ni amenyaga haria ni ndio gikundi kiu getagwo atia etagwo kimundu kiu gikundi getagwo Kikuyu Soro Fans Club okay yeah riu ri mundu wakwa ni aramenya kuria njigaga mbia don't have secret riu hindi yo ndakidia kirio mukigu titha ici agathia karuta kimanji kangamenya ngoka ngamuria ni urutire riu hindi ri gwakinyire ni cira ri tata wao na mama wao ni majitire makijira Grace no ngitwara cira uyu tware kuna no ithu tugacira cira uyu na tondu andu aya ni urona matire na ugi mugiriru ri no uyu utiramenya ni kiathiri akiheo na kuu ringi mena ni mukamenya no ni ndirenda mbia cia kiama kiana icokio na mbia cia kwacokie cia wira koguo gutire hindi nditikira mama na tata ono muthi ndingi meta maritwa mao tondu tio mahitiirie they are still my auntie regardless all they are my uncle ndingi matengura to matiahitiirie difference yakwa na ithe wa mwana yatigirwo itu no uria ndetaga tata ni tata uria ndetaga mama ni mama up to date ni ndagikorirwo riu ni twakiiguanira October mbeca cikineanwo na tugikiumanwo na mundu ucio okumanwo ndacoka mucini ndari na ihinda iritu ni gwethera mwana cukuru guku riu ndacoka ndiakigeire kari koini no goka baruthi ni goka tondu riri ndikiri nako na gatieteo riu ni bara riu nie ndiri kindu ndariaga gugituika my sister mwakiamba akieherio akirwo ndukamugwate ndina AIDS hatiri bata wa kuhitha gugituika riu andu ni marwaraga na makanikwo no nie ndigutire mundu ukanyanika riu ndi September inire ndona ndina cira na kuria no ni ndetire Ngai ngira Ngai ndenda utuike we nie nani na ni ngwenda no ngumenya makiria gukira uria ndirakui ndirari meidi tondu no ngiugire ndari meidi tondu ndikire kindu kina ngikiuma na mwana that's what I can say those 4 or 5 years na ni ndeitire kamucemanio ngira Ngai kwi maica itekwenda guikara na ni ndaigire nie ni ndetwarite kwi mundu uyu except my father who was involved and who would give me money support me fully 100%. Brothers yakwa na sisters yakwa gutire mundu wamenyire no ine kibarothi ni ndeheitire kamucemanio andu ni matiganaga brother yaku hau sister yaku hau na mugaikaniria ciugo nduye ni ukurumithia brothers yaku na sisters yaku hindi ria mundu uyu agathie come back to sense ri aya niyo makahuthi ngimenya aya niyo makahuthika ndare ndi wika Waithira ngita kamucemanio Waithira ndugeithiranie umeherie we mwitwarane na mundu waku no gudekire and that was all since that time na ngiikara riu ni ndagiikarire guku na ngiikara na ihinda ririto no ni ndakinyire handu ngiikarirwo thi ngeigatwo undu itakenda kuonekana in that family na ngikigirirwo igenyo nyingi nditu ngiuria my dad atiri tondu niwe ngiui my father ndingihota kumwita undu ngiona ngijiro umuthi ndikuhana toria uga ndagetwo na my dad know the enmity between me and the mother na kijuria daima gwakwa ni anjuririe riu tondu mutihotanaga na nyukwa ri guguthia atia guku guguikara atia ikimwira hatire na thina na ni ndagikorire kwi kurio kuritu na ni hari my sister ndakorire ari muritu na gwabangwo uria gwabangirwo ndiari kuo no nie ni ndarotire kiroto ngirwo ni ndacirirwo undu na ni ugekika tiga sadi no wengi na ngira my sister kuria ndari riu uyu mukuru akinjira we maundu maria waragia ri matitaukika ngimwira uguo niguo kuri no ndainuka no guo gwakiri ngigithie kuingiria mwana cukuru tondu ria kinya wa guthie wanu na ni ndonete immediately ndaima gwakwa Ngai ndarekire ndeceke ndathire wira immediately ndathie wira na riu ona wira uria ndaigite wa itambaya no ndari na itambaya ndai na stock ndai na customer mokire makinjira we understand your situation na ni turaiguire hathara na faida itwaranaga
gutire mundu wanjitirie koguo itamba iria ndatigire ndathiaga ongiendagia ngendia no ona ingi no kundunya makindunyire tondu ni ta karwimbo ke repeataga ka rejection na ka finances utunyagwo ni andu o mundu eciria ni ndakionire ndigutura hau after my sister agia mwana riu ni kwage undu ungi my sister uria njokete ni agia mwana na riu anga ndarendwo agie no riu nini anga ngirugamaga nigetha maundu maya mawaganu mekike ni uraririkana uria wa mbere ni kwagire mbara nditu gwituika ni nie no riu ri kuringana na uhonokio wakwa uria njuiri ni njui ni kuri rihia ria sin of omission ni wonire undu barothi no kiigino and that is it no horocio gigithira nie ndioi uguo my sister ndari wira ti mwana wa mbere no ndari ona ciringi ndari ona nduru ndari ona ki nie ni nie Waithira o ithenya ni nie ngwe ithenya na niguo ngwika no muthenya ngunyitwo numwo no ngurumwo ni uyu na nyina niwe oturiaga niwe wikiria gituriaga guku wi waki nindagikirire ondirio murwaru uguo ri kambuni iria ndarutaga wira rietagwo Sandi Kenya Limited ndahunjagia morning glory ndi hau ri nindambitie guthoma ninjikite theology ninjikite certificate na diploma ya theology tondu ni nyendete uhoro wa Ngai ni ndari hakuhi ku graduate graduataga March 2006 no ni ndambitie kuboro ngiru ndino ngiremwo ngiuga ndingihotaniria maya Waithira na ndi murwaru ni ndahetwo cindano cia gwithecaga ndagitari kambuni yari atiriri wi murwaru barothi ukio kuire hau murango-ini na tondu ndari supervisor ni twateithanagia na supervisor kuhanda ri kuma njitaga make sure tondu ni nie ndakiri kanua karia kanene nikio ngwirire ni ngwanirira kanua karia kanene gitanda gita amari oku riu ngwanirira kanua make sure next variety put the gap put the cross make the name continue na haria ngiri kanua ndimuhe mugambo riu ngituwa make sure ku riu ri ngiona ona nyendete wira ri ni ndarwarire muno after kumenya ni ndaingatwo na ngimera ndiri undu nguga na ndiri undu nguga na ni ingikona thina mutikana njethe na ndona thina mutikana njethe to cut the story riu ni ndakiumire ku na ndatura miaka meigi muno ndacokire 2011 mucii ngenda tusemanitie na andu kundikana na kundiraikara different magikira makiona roho wa rejection ni ukanina na makigia na giikaro umwe ni ariga kuhuruka pastor makigia na giikaro tuthie mucii ngahoerwo kirathimo undu uria wacokirio naguo kirehe bara ndaheirwo kirathimo ni my dad na ngigika uria mundu ekaga na uria wakirehire thina ni agithire na akiuga kuringana na kanitha yao ni agithire gutahikithio na hau niho ndatwikire riu nda promote kuma a witch now from a freemason ndoka kuma kundia maundu matari mega na hindire ndaikarire ngiona andu aya tutie hota kuikara nao ri 2012 ni ndacokete kwi mwana my friend umwe akinjira ati Grace no tware mwana boarding ni njui mwana wakwa ndendete boarding ni twathinika riu tuikaraga twina mwana wakwa homeless tutiri ithu gwitu tutiri mwana ndari gwa baba wao ni ndire gwitu we are homeless na noguo yagiturite ndi muiritu ndi homeless na ni ndathire ngiaga kwa kumuiga ngimuhithia mucii nigetha eke atia thie tukamwethere cukuru na yari secret tondu ndendaga cukuru yoneka tumwire to ni ikarite kahinda ateguthie cukuru ndiari wira ndakorwo ndarugamio wira tondu ni ndakoretwo ndona wira wa no njikite uhoro wa planting ici cia landscaping na ni ndandikitwo kundu wira ngirugamio all of a sudden haha Roslyn Liver Garden and Liver Cafe koguo ri mwana wako he kahinda ikarire atari cukuru koguo ni ndendaga athie nigetha arikave ndendaga cukuru yo na ndiakimutiga akirirwo guku nduguikara okarugano karia gakwa akiingatwo aguthiko hetha kioka kwi nyina ndego thikwe mamu wani akiri atake kuria ndi athire ni ndaturaga ndimwiraga ungikanogio na ni endaga muno amenye kiria matwatiganie na baba wangi mwira baba anywe muoyo ucio anywe muoyo ungikona ni ndanogio niwe ukaingira ngari 115 uge wigirwo eka ithano woe nduthie ni ugakinyio ku wa cucu wanyu ngikimwira ritwa riake no gwekire he is a wise guy na agithie na akiamukirwo na agituika ku ndakaima oria maigite ti wao no na thaa ici no ku akiri na gigitua matua makuga gwithina na gutari ngihana mundu ndire gwitu
no gwi 2013 ngai ni endire njoke muciĩ ngai we mwene kwenda njoke home akienda njoke muciĩ na undu wake kwenda njoke muciĩ ndacokire 2nd of June 2013 na ngicoka na nimenyaga ni ngai tondu ni ndaheirwo bedroom ni my father na kinjira thi urehe indo cia kuriwige indo ciakwa ni cia hurunjukite kundu kuingi no ngai ni aheire muciari thiini wa gatagati kau ga gukorwo ndi desperate ya gukorwo ndire muciari ingira mutumia to lean a shoulder on ni aheire mutumia haha rwaka ona ingikorwo na issue ni wethiaga kuri we ngakora na ngigitwara indo na ngigituika ndiraikara kuo rimwe ndirire kuo rimwe ndikuo na ngigikara kuo kinya riu hindi ria haragikinyire 2017 ni ndutaga we njikite course no nditwarite course ya kuruga oni ya catering na njikite hot kitchen koguo ni ndugagira andu na ni ndonire wira kambuni ya Dumen Orange ngigithie ni wira wakwa ndathi ni guthie ngathie ngatiga ndahinga bedroom yakwa tondu my dad anjirire kindu kiria ngwenda wike ndukana tige nyumba no he hindi itari unattended itari thondeke hari iguru. I remember ni kuoirwo cumbi ni my mom akiuga arenda kuraga magongona maria makorogo makwa moru makwa ngoma agigeita cumbi almost 1 kg nigetha kinine ni ndamenyire undu ucio na no kuri andu a family ndamenyithirie no one take action but I remember that was the last incident baba akinjira ndikana igue na ni angitire na akinjira 1 2 3 ndikana igue na ndikanone na ngithira ucio na ngigithondeka rumu wega ngimithondeke gituika nyumba njega ti gutiri mundu kaingirira ti ndirica-ini gutiri kindu gigaikio and that was all ni ngikoretwo ngithie ni thiaga mission ngacoka uguo na ringi ngathio na ngakombora na ngacoka na hindi ya covid ri andu ni maragithire maracoka kwao ni ndagicokire hau thutha ri ni ndekirithirie thitima mucii ni ngikira thitima mucii ndarororia kwina issues uguo na ndekirithanirie hamwe na ya my brother tondu niwe gutuma maundu maria matumite muno makorwo mena ngathambu ngoro yakwa ni ndaiguire yarakara na gwi 2020 ri ni kwagire bara na my brother akiuga nyumba yo ni nguma ndimitige ti mugambo wa baba to baba ni ahe na mera na ngikiona ngira ngai akorwo ni ukwenda nyume well and good na baba uhoro cia kiuhoreria na gwi 2021 ri riu ni gwi 2020 ri I had a friend of mine muthuri wake akoragwo ruraya akini request akinjira tondu mwiritu ucio nake ni afisaga rejection ni rejectitwo ni andu ni undu wa maundu 1 2 3 ageragira akinjira we no we njui mugima na no we ungiikara na mutumia wakwa ikawega indo iria wendagia ndendagia indo online tondu nie wira wakwa ri ni ndambitie ndona ndirona wira ndiraikarite 4 years itari ndirona wira ngiambia ku print mutungatiri twari nake kanitha akinjita akinjira Grace you start from something print to card na ngiambia kuhe andu oriri wira waiga ni gukira ri ino covid riu nona hospitality niyo yakihurirwo na njira nene muno nona warugira andu aria urarugira magakutunya mbia na nie nditunyagwo mbeca ciringi nini ni kuma 10,000 kwambata na mundu akarega gukuriha riu thitima ni yakigeire thina ikigia na biru no ti ithui kuhuthira mundu uria wokiri agikora akiuga ni tuhuthagira boa hole of which endaga ndimuhake ni ndihakanaga ndire ndahakana kinya hau nginyite na ndireciria ni nguhakana tondu ndingibraibu undu uriku kana uriku ndigwiciria kwi undu ngituma hakane na ni ngereire maruo maingi muno mangituma hakane njehere ni akinjigiririe kigenyo ni twageria ku push uhoro wa thitima na warema ndathie October kuria ndathire na thikari ni ndatigire ndamera mwikagire katauti mukaruta ni ndi last born witu na ni ndimwendete ni ndimutirite tutiganite na miaka 12 no ni mugima muno ni agwikaragia thiaga kwira hau nduneka wega I love that child she is not my sister but she is my friend to me she is my friend na ni atete ngai wakwa na ingimukania ni iguaga ni akinjiria ni ngumera na akinjira thitima no rikari kigwathire ni ndio thitima barothi ni karehe thayo ndio thitima ni gakinya itumenyume muoyo-ini uyu ndio na ndiamenyete na ni tondu wa karumena gaka gakoragwo hori ni kuri kaundu gakwirwo ndi murogi ni ndimariaga ni ndiaga ciana we 2017 ri back kidogo ngwire ri mwana my sister ongi ni agianda ndi wira haha self regis kundu tondu ni ri nginya ndikago kundu kuri andu akuru kumarugira special diet ciao kana andu mena mathina indo icio ni ndimarugagira andu othe makimu reject tondu rejection ya muciiri it is not for one person if I can say it because it is something prolonged na danamera no magakararia it is something that is there and is there negire mundu ngimurora
na my sister oyo ambĩtie akahĩtĩria harĩa mbere na akanuma ũru niwe mumi na ndeto itura kũhunjia itura hoyaga ngoma ndĩ mũrogi maũndũ maingĩ maritũ ma gũtũma ngoro yakwa igue ruo no tondũ harĩa ngwĩrire kiugo gĩa sin of omission ngĩũria atĩrĩrĩ nĩ arathiĩ thibitarĩ gũtirĩ mũndũ ũramwarĩria mũciĩ Waithira wĩna mbia akĩnjĩra gũthiĩ gwa batĩri ngĩmwenda gũthiĩ gwa batĩri ndĩ na mbia icio. I remember there was a woman right aeri a kanitha kũrĩa athomaga right now nĩ manjĩtine makĩnjikaria thĩ makĩnjĩra Grace tiga gũkuaga mĩrigo yakwa ndũngĩmĩho nĩ ũgatigwo ũtarĩ mbeca nĩ magakũhinyĩrĩria magũtware na they did that na nĩ ndakĩmerire iria ũrĩa wĩna nguo ndanahoya nguo cia ciana barothi no kĩnjũragia kana ndirĩ mwana nĩ ndĩ ciana irĩ wingĩ na korwo ndaga kũgĩa mwana it's not an issue so nĩ ndarũgamire nake igana kwa igana ona itura nĩ moyo guo no ndiamenyaga my sister ũcio nĩ yogoka kwenda kũnina na ũhoro ũcio ũgĩgĩthira niĩ ndeka ũndũ mwega nĩ mwega tondũ ndirarĩhia nĩ Ngai ndĩrarutĩra wĩra tondũ twĩrĩtwo atĩrĩrĩ tũkorio twambĩrĩria Jerusalemu rĩrĩ thitima rĩu yakĩrehe mbara rĩ njoke rĩu kũrĩkia rĩ niĩ ndiraikara mũciĩ kuma October ndaima mũciĩ October 2020 na thitima yarehe thĩna ũyũ my sister tondũ nĩ mũhiku gaka kanini rĩ gaikaraga hau hakuhĩ makomborete na mũthuri koguo nĩ ndagatũmaga gakera this and this tũraria na thimũ of which ũrata witũ nĩ ũhũragwo mũno na ngahũrwo na nĩ kwarĩ mbara ndarumagwo nĩ ciana nĩ ũrona mai matharĩtwo rĩrĩa etĩtwo ciana iria ciothe ituĩtwo tiga tũnini arĩa othe matuĩtwo rĩtwa rĩu the names they call me the abuse they abuse me it is too much barothi na nĩ ndarorire kĩũndũ kĩu ngĩigua ti kĩega na he hĩndĩ ndarumirwo mbere ya mũrata wakwa twendagie nake Nairobi haha ngau na kĩnjũria Grace kandu anyu matagũtĩĩte kama toĩ Ngai waku ngĩmwĩra mũnabi ndaiguaga kwao koguo ũndũ ũcio ndũgakũmakie and I continue later on rĩu rĩ niĩ ndi kuma October ndirĩ mũciĩ na nĩ ndaima na tikũingatwo no nĩ ndĩrarora tondũ my brother nĩ ararora akona na rĩu twana tũrĩa tũnini kwĩna twana tũngĩ tũnini na gwitũ twana twaragia Gĩthweri nĩ tuokaga tũkaiga no nĩ tũrahũrwo nĩ mami tũkerwo mũtiume gũkũ na nĩ mũkaninĩrwo gũkũ tukamwira hapa na huku ni kwetu ni anti wetu na tunamwombea aende kuwe mtu mkubwa naona ni twana gutiri undu tuwe na twende tatawe na ndungitugiria so thitima ni yarengirwo complete kwi kindu January mweri 11 na ni ndaiguire ngoro uru tondu ndakorire my brother ni ndarugamire nake atari mbia na mbeca tuikarite thĩ tuiguanire unari tubatie kuhingia kiriko kiu ni kiagire kuhingio mbeca ciakwa ikihana ta cianyua mai na ndiekaga uguo na ngihana ta ndariganirwo na nginya he my sister ngi we uturaga na mbia ciakwa nyingi na ni ndamurandurire tondu barothi mugikoigaga atiriri wena mbũrire weaga mbũri ugatwara thoko nigetha woneke ni ndari muhinyirire ku finances na in the set of family ri he mundu relative ti wa gwitu riu mucie guciarwo no riu ni ta cousin ni twaragia nake na rĩrĩa ndakorire thitima ĩnenge to ndatindĩte Equity ri he mahoya numagĩrĩra he fellowship ndumagĩrĩra na ndĩ follower mũno na mahoya macio mambĩrĩirio 2020 covid na ngĩtuĩka a member wa Church Without Walls so nĩ ndaiguaga ũru mũno mahoya ndatakagwo o mahoya macio mambia ngatakwo rĩu nĩ mweri 11 January ngĩona rĩu rĩ thitima nĩ cioka ciatinio my brother agĩũka agĩkĩrumana magĩkĩrĩkanĩra na mami mahinge nĩwona rĩu mami nĩ thũ yakwa biũ makĩhinga na makĩhitha cabi niĩ ndathi gwa Kenya Power kũmoria bill ĩno rĩ ũyũ wa family nĩ anjĩrire atĩrĩ ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra harĩa ndĩ niĩ barothi nĩ ndetĩkirie Ngai nyambe ngũhe testimony ĩmwe hĩndĩ ĩrĩa ndaingatirwo rĩa mbere ndirĩ kũndũ ndarĩ gwa gũthiĩ no nĩ ndathire wĩra kwambia zero kũrĩa ndathire nĩ kũ ndahoneire ngĩhona ulcers na ngĩhona pressure no pressure nĩ iracokire tondu hindi no thitima yoka na yarengwo ri ni kwagĩire mbara na gũkĩgĩa gathambu kĩbara kĩnene we kĩimirie ngĩrwo nĩ mũndũ ũcio wa family kadogo kwa thitima ũka ngĩgĩikara kuo ũyũ ndetia thire ũtũraga na mbia cia kũrĩa mũkũrũ mũciĩ ũcio ri niwe wa create mbara magĩgĩtana niĩ ngĩthiĩ kũrora gwa Kenya Power na tũkĩrĩha noyo tũkĩruta mbia na gaka kanini gakĩruta mbia na tũgĩcoti na ĩgĩcoka as normal no Kenya Power ri ona kwarĩ na cira makorigia atĩrĩrĩ kai ũyũ no ũtangĩarĩrĩka tondu niwe ũkiugaga mũcio na kĩndũ kĩtarĩtio na rĩtwa rĩa baba oyaga na gĩgatuĩka nĩ gĩake so nĩ gwakĩgĩire mbara
kwĩ kĩndũ mweri 18 thiĩte kũmwĩra tondũ ndendaga tũcemanie tondũ ndũngĩrema barothi rĩ mũthiaga kwa watho baba ndangĩmwarĩria tondũ baba ekuga atĩrĩrĩ niĩ ndikoragwo kũu are you getting me na nĩma ndaikaraga kũu na ndoĩ ũhoro wakuo haya the mother nĩwe ũhithĩte cabi ngwarĩria ũ barothi ingĩte my brother ũrĩa mũkũrũ aracaidi noyo rĩu gũgĩtuĩka at the end of the day niĩ ndekĩrire thitima nĩ niĩ mũru ona mbia ciakwa nakĩ na rĩu gũgĩcirwo cira mũritũ niĩ ndathire borithi ndikũhenania atĩ njuge ndiathire ndendaga etwo anjĩre atĩrĩrĩ ũhingĩte ithandũkũ rĩa thitima nĩkĩ na nĩ ndĩrenda andũ a Kenya Power moke mathome biru ndĩhe biru tondũ thitima ĩno ĩtaga Grace Waithira ona ũngĩthiĩ gwa Kenya Power Grace Waithira mwaũra na gũtirĩ ona njĩgia biru ya 200 toni ngarĩha na ngĩona ũndũ ũyũ ngĩthiĩ ngĩamba ngĩmera matinie na gũgĩtuĩka thitima ndendaga kũgaya kĩeya na nĩ ndendaga kũmaruta magongona of which nĩ ndagĩthikĩrĩirie na ngĩkiuga nĩ ndakĩendire kũragwo na from there nĩho ndadecidire rĩu ngiuga I will go no baba nĩ etanire a meeting ya 21 February rĩu last year o mũndũ agĩkĩaria he kairĩtu kaigire atĩ nĩ thiaga kwa ũtukũ nĩ kerĩga kũnyua ndawa gakenda kwĩyũraga kaigire nĩ niĩ ndathire gwake ngĩtũma anyue ndawa eyũrage na mũthuri wa kairĩtu kau rĩ gatuĩtwo rĩtwa rĩa my mom mũthuri wake ndimũĩ barothi niĩ kwa mwana ũcio ndirĩ ndathiĩ ngaingĩra na thome no mwana ũcio ona baba ndamwĩri baba no ona ta ingĩhenania mwana ũcio igire nĩ niĩ thiaga kuo na niĩ ndenda gũthũki gwake na at the end of the day njĩke atĩa ndĩmũthũkĩrie mũciĩ nĩ gwakĩremire na gũgĩtuĩka niĩ ngĩona reke njehere na indo ciakwa ndarĩ mũtherũkĩrie nginya maĩ kwĩ mũndũ aimĩte na hũma na gĩciko nĩgetha ngĩninwo na kĩrĩkia ũhoro ũcio na ngĩcoka kwĩ ũrĩa mũndũ wa family tondũ ndĩkĩmwĩtire mũrata kĩnjĩra rĩu harĩ ũhoro wa kinya rĩ nĩ twĩcirie ũndũ ũngĩ nĩ ndeciririe na meciria makwa nĩ ngwetha wĩra njethete wĩra mĩaka ĩna ngetha Mombatha ngetha kũ na nĩ ũrona covid nĩ hĩndĩ andũ mararikaga so I decided with my own no thiĩ nja na ngĩthiĩ nja rĩ indo ciakwa nĩ ndaigĩte ngũciruta ngĩetha gwa gũtwara ngĩaga nĩ ndaheanire indo nyingĩ barothi tondũ ndirĩ gwa gũtwara no ũyũ ũrarũgama na niĩ tondũ nĩonire pressure nĩ ndarwarire pressure na ngĩkoma ta mathaa 6 thibitarĩ na ndagĩtarĩ makĩnjĩra Grace tũtiragwĩkĩra ũratwĩra nĩ wahonetio nĩ Ngai tũrenda rĩu ũhonio tũtigakũhe ndawa cia pressure tondũ yambataga igũrũ ĩkagwa thĩ ĩkagwa na rĩu mwena ũyũ nĩguo warĩ targeted na ngĩrega na tũkĩhoya na ngĩra Ngai nĩ ndarega roho wa gĩkuũ tondũ nĩguo ndakĩenyenagio naguo na roho wa rejection na ndanahoya na ndanaruta magongona no nĩ nderire Ngai ngĩra Ngai matua marĩa ngũtua ũnyingĩrĩre na wĩingĩre nĩ ndakĩonire mũrata wakwa akĩnyonania na broker na ngĩgĩtuĩka nĩ ngũthiĩ wĩra wathiĩ bũrũri ũrĩkũ na nĩ njũĩ mathaa maitũ mathirire njĩtĩkĩra ndĩkie tondũ nĩ kũrĩkia ndagĩka ithano nĩ ndagĩthire na ngĩkĩona wĩra ndathiĩ Gulf na ngĩkĩona wĩra mũciĩ wa mbere of which it was not good gũtiarĩ kwega tondũ maita maingĩ nyũmba ya mbere ndĩkoragwo so pleasing na ngĩtuĩka nĩ ngũgĩcenjia tondũ na mũtumia ũcio nĩ twakoretwo tũgĩkĩgucania nake na ndagĩcenjia nĩ ndathire nyũmba ĩngĩ of which nĩ ndambire gũikaranga wabici we na kũndũ mũraikara mũkaga wĩra mũtirĩ irio mũtirĩ na nĩ ndakĩonire nyũmba njega at long last December ngĩruta wĩra na koguo gĩkoragwo gĩkũritũ tondũ ndũngĩtwara mbeca bengi ndũngĩkate koguo gũikara nacio koguo ngĩkorwo nĩ ndatwara mbeca only once ngĩtũmĩra my son nacio ikĩhana ta ciathiĩ nĩcieka atĩa nĩciakĩnyua maĩ ngwĩciria nĩ ũkĩũĩ rũgano rwa na kũrĩa kũhana gĩtigwo ndirĩ wĩra no kwĩ mweri 10 rĩ wetatũ rĩ nĩ ndonire mũtino ndĩ kũu rĩa mbere ndambire ngĩtemwo mũciĩ ũcio ndathiĩ rĩ kwarĩ kwega nĩ ũru gũcambia na nĩ ndarigĩtwo wega 100% ĩto ndagĩthi gwetha wĩra na nĩ ndarĩhagwo punctually no na ngaheo iheo no kwĩ mweri 10 mweri wetatũ rĩ kũu kwarĩ ciana 4 ngũrũki no muone we tũraruta nake wĩra koguo nĩonaga nĩ nyendetwo nĩ guka wao rĩu ndamwĩtaga guka tondũ ingĩkĩmwĩta ũndũ ũngĩ kana baba ũrĩa magĩtanaga na kũu na nĩ aiguire ũiru tondũ arona ta ndawa ya ithenya rĩake tondũ we nĩwe wa kũu nĩ athire akĩnjĩkĩrĩra kemiko kĩoro na kemiko itukanĩte ithatũ nĩ harĩ Clorox na flash iho air blocker na ĩngĩ itararirikana rĩtwa na nĩ ndamĩhihirie na njĩra nditũ mũno no ndiahotire gũkorwo ndathiĩ bafu rĩu gwĩthamba tondũ njĩciragia emu yake yarĩ aingĩre eke atĩa ahinge mũrango na Ngai ndarekire na ndetĩkĩrire
unfortunate ngiuma ngĩambia gũita thakame na maniũrũ na kanua rĩu nĩ ndarwara ngĩgĩtwarwo thibitarĩ ndatwarwo thibitarĩ ngĩambia kũrutĩrwo wĩra ngĩkĩrwo oxygen nĩ gũtangĩkĩrwo nĩ ndakĩrigirwo nĩ atĩa ngwĩka no meta family nĩ macire tondũ yarĩ family nene tondũ na originality yao kwao nĩ Dubai although we used to go many places twathiaga Qatar tũgũthiĩ Egypt ũguo nĩ twacera we na nĩ hakinyire handũ mũthenya ũmwe nĩ ndarwarie tondũ ona haha nĩ handuraga ngĩrwara ngĩhindĩkana o rĩmwe hĩndĩ ya Ramadhani na ngwĩciria hau niho magĩkinyire magĩciria ndingĩruta wĩra na ndimenye ngĩtwarwo thibitarĩ ngĩthiĩ gwĩkwo ECG nyamũ ya ngoro tondũ nĩ ndaremagwo nĩ kũ breathe na nĩ ndahingĩrwo IC ndingĩmĩhũthĩra tena tondũ kũu ndũngĩikara ũtarĩ nayo nĩ ndahingĩrwo na nderwo ndaikara nayo menye na ngeragwo ndaigua ruo nga breathe 1 2 rĩa gatatũ ndaremwo ngorwo ndĩhe ndagĩtarĩ na ndĩ oxygen nĩguo akĩritũhire na ndiarutĩte wĩra mĩeri mĩingĩ atĩ gũkorwo atĩ ndĩna mbeca no mbeca iria mandĩhire rĩ niĩ mandutire mweri 18 tondũ nĩ nderĩte Ngai niĩ ndigathiĩ nyũmba ĩngĩ ona korwo ndenda gũcenjia tondũ nĩ ndatemwo na kahiũ nĩ angũtha kũgũrũ haha na ndũtwaragwo thibitarĩ kũu na mwarabu ndendaga kũigua atĩrĩrĩ ana tabana wamwĩra wĩ mũrwaru we nĩ muoranwo na rĩu ona wahũrĩra agent rĩu niĩ nĩ makĩnjokirie wabici kwarĩ ũtukũ mweri 18 Mei makĩenda kũndebara ngĩrega ngĩoya thimũ na ngĩambia kũhoya ngĩrega ngĩmera kũrĩa mwandutire safe mũnjokie kuo harĩa mwandutire moko safe mũnjokie kuo tondũ rĩrĩ ndingĩhĩndĩ gũkũ ti Kenya na kĩbandĩ gĩakwa ndirĩ nakĩo ndĩnagia gũkũ na passport nĩ makĩiguire no twakĩũrũrire mathaa ta 6 capital city yako macokire makĩndwara tukĩthiĩ handũ makĩũrio kana ngwĩciria nĩ moĩkaine ũrĩa magĩka makĩrwo kama akorwo mwĩna cagararĩ na mũkorwo nĩ mũrenda kũmũruta muoyo rĩ namba yoirwo number plate ngĩona no Ngai ũraruta wĩra tondũ ndahoya nĩ gũkira ndakirire ndierire kũnegena na rĩa mũico ndatwarirwo Sakani ngĩkĩrara kuo nĩwe ũhũrĩkaga Sakani kũrĩa ũtwaragwo ũkarĩhĩrwo nigetha wabici yaku tondũ as long as ndũrĩkĩtie mĩaka 2 ndongiuma out of the office no ũkĩũrire ndagĩthire wabici na kũu nĩkuo ndarwarira mũno ndarwara marega kũndwara thibitarĩ rĩa mũico ngĩmera mandware kuma gũtwarwo kũingĩrio oxygen thecagwo cindano nĩ harĩa tũtarĩ na time nĩ kuonia mbica ndaingagĩrio cindano ngathecwo na tondũ pressure nĩ yambataga matiũyaga pressure moĩ cukari megũtinda makiuga sukari fog ona wamera tũratiga twahingĩrwo kĩnyũmba na tũtigoka kũrorwo rĩngĩ ona gũtirĩ irio nĩ ndagĩthĩnĩkire mũno na ngĩthaitha Ngai na ngĩhoya Ngai na manejire ate gũcoka Kenya yarĩ thabarĩ rĩu tondũ mbeca ici ndarĩ nacio cia kerĩ rĩ ndiacenjetie mwene wa wabici rĩ nĩ ndamũthaithire mũno ndoka ndaima ndacokio tondũ ndarara kũrĩa nĩ okiri akĩnjoya tondũ ũkaga okoyo ũcio nĩguo watho ndũngĩthi kũndũ kũngĩ ũgũka woyo nĩ wabici nĩ ndamũthaithire matiendaga no ndũmĩra mbeca ici ũndũmĩre ciũke M-Pesa yakwa raini yakwa noguo ekire rĩu nĩ twambie kũgia na kũinũka ndirĩ na exit visa na ndirĩ ũrĩa ingĩinũka agent wakwa ndarenda nyinũke atĩa kana atĩa araigua ndikũruta rĩu kosa niĩ mena potential tondũ nĩ ngĩkĩũĩ kũruga niĩ igego rĩgĩũkĩra magego maya merĩ ndĩraimbo na rĩkabreed ũrĩa na niĩ ndimĩte ndĩna igego rĩu nĩ hakinyire handũ tũkĩpush tũgĩikio rumu tũkĩhingĩrwo na andũ nĩ mahũragwo kũu piũ wakiuga ndũgũgĩthi wĩra ithuĩ niĩ no ikobi rĩmwe ndakĩhũrio no nĩ kũrĩ mahũrirwo nginya na cuma na wagĩtua mũgũrũki ũkahũrwo wega ngira iretu ũrĩa twarĩ na rĩu gũkũ twarehwo tũhoe na tũkĩhoya matũigue kana matitũigue rĩu ngĩ break the kĩrĩa maũndũ na nĩ twakĩhoire of which 21st June rĩ nĩ gwatuĩkire nĩ ngũinũka no ũira wa mandatindire airport tondũ gũtirĩ na exit visa tondũ kũrĩa ũtarĩ exit visa no ũrĩa wakũrutire Kenya atarekereria ũinũke nĩ ndutĩte andũ na kũu mahingĩrĩirio na kũu na exit visa ũtarĩ gũthiĩ kũndũ ũngĩthiĩ na tondũ ndarĩ na ikama na passport rĩu twatindire kũu
no nĩ ngũkenera Ngai tondũ thĩinĩ wa ũndũ ũcio barothi Ngai harĩ ũndũ aririe na nĩ ngũkenera Ngai twĩ airport mũthenya ũcio 21st rĩu tondũ rĩu ndoragia Ngai ndĩracoka wabici nĩ ũrwaigua kũndũ gũcoka kũndũ atĩ rĩu ngũcoka kũu kwĩna mathĩna mĩrĩra nĩ thĩna kila kitu no niĩ nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ gĩtonga gĩakwa nĩ kĩangũragĩra indo tondũ ona nĩ ndahota kũ-preserve airĩtu na padi na nĩ itanacoka nĩ harĩ mũthuri wokire akĩnjĩta niĩ ndimũĩ na twĩna mũndũ wa wabici anjũririe atĩrĩrĩ twetanaga Sukari you are crazy even airport people know you ngĩmwĩra no me I don't know him athiĩ harĩa bagi yake yatuĩka nĩ yaihũra na we nĩ ũĩ airport gũtioyagwo kĩndũ no ũyũ okire na aiga nĩni arane but God was delivering a message for me na akiuga atĩrĩrĩ ndĩrenda mũirĩtu ũyũ akĩũrio nĩkĩ ũrenda kũmũne mũthuri ũcio arĩ na indo ithatũ arĩ na spray igĩrĩ na anointing oil na ndĩkũrĩa twahingĩrwo rumu ĩrĩa rĩ o mũndũ ũrĩa twahingĩrĩtwo nake tondũ twarĩ erĩ twarĩ andũ aingĩ no tũgĩtigwo andũ erĩ o mũndũ onire kĩndũ gĩake different niĩ ndonire cukari ta kilo 3 ngomeire na ngĩwoya nake ũrĩa akĩoya thabuni niĩ ona ndoĩ nĩ thabuni ngĩũria atĩrĩrĩ ka Ngai karĩ gũthambia arathambia hatarĩ arĩkia gũthambia there so okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ your time for visiting has come over ũyũ na ndanjũĩ anengerire perfume igĩrĩ na kinengera anointing oil ndĩ hau Ngai akĩnjĩra kĩrĩa njĩkĩrĩte thĩinĩ waku gũtirĩ mũndũ ũngĩnina na ngĩka atĩa na ngĩcoka after that nĩguo rĩu twa push ndĩrokire July nĩ ndahotire ku navigate na ngĩgĩũka it has not been easy tondũ no nĩ ngenaga tondũ gũkinya airport mũtũrĩre wakwa nĩ wahanire ta wacenjia wa mũrimũ tondũ ndĩraikaraga ndĩ oxygen-inĩ akorwo ndirĩ oxygen na ndingĩikara kwĩna IC tondũ IC nĩ thũ ya kũrĩa ndĩ mũrwaru rĩu kwĩ maũndũ ndarwarire nĩ ndĩraikarĩte ona thaa ici nĩ hĩndĩ ndĩrarĩkirie kũnyua ndawa na nĩ ndĩrakenera Ngai tondũ nĩ ndarutirwo magego gũkũ na ngacokeria Ngai ngatho rĩu ndĩrakĩambĩrĩria mũtũrĩre upya na o ta ũrĩa ũkĩũĩ mũndũ nĩ athiaga kũrĩa ũgakĩrwo atĩrĩrĩ andũ magakĩwe expect wĩna mbia ndakinya nĩ nda expectagwo nĩ andũ ndĩna mbia no niĩ hakwa nĩ njũĩ ndiarĩ na mbia tondũ nĩ nderĩhĩire ndege I pay myself handũ handinde ngĩthĩnia andũ nĩ wakĩona tabarĩra ĩrĩa ndatiga kũrĩa na mũciĩ nĩ ndakĩehera gũtirĩ mũndũ ingĩerire na kĩrĩa kĩratũmire ona nyende gũka mũno rĩ nĩ ndaiguire ruo after kũgerera mathĩna macio mothe na maruo macio mothe rĩ kũrĩ andũ marĩ na expectation arĩa maigire nĩ mekũrĩha mbia ciakwa mwaka ũmwe na nuthu nĩ ũrathirire ndirĩ ndona mbia na nĩ ndathiĩ na ndaspendi mbia na ndoka gũkona kũrĩa gũthiĩ thibitarĩ gwĩ kũndũ nderĩhĩire tondũ nĩ hakinyire handũ health yaku ndũngĩmĩcompare barothi kaba ũinũke wĩ mũgima utarĩ mbia no menye health yaku tondu kiria gitigarite no CT scan ni ndirabatara gwikwo yaku maha nginya haha nigetha amenyekane kana ndekirwo damage ni chemical icio to ndire ndekwo no ECG ni ndekirwo no ni ndi handu njiguaga ruo runene muno na ngaremwo ni ku breathe ruo na makaga tondu thaa ici ndikire ika to he hindi ndari kuria ndatigite indo ciakwa kwa mundu wa family ni ndaremetwo ni ku breathe na makiremu ngira my cousin tutikwamba guthie thibitari reke njitikie Ngai na ndiarwarire ndigatagata-ini kau uguo nigetha turikie ri ni kwagĩire mĩari gũgĩtuĩka atĩrĩ ndinoka na mbia na rikorwo ni ndirakwĩrĩire na kũu ĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩhe kaburi baruthi ni nderigirwo ngĩũria Ngai atĩrĩrĩ Kai ndarĩ wao atĩ ndinagia mũndũ ni ndirĩ ndagia mũndũ wa family na arĩa marugamĩte nani not the family that I am in no nĩ aya gũkũ mĩena-inĩ atata cousins no ni ndoririe Ngai why do they wish me to die baruthi ni ũndũ wa Ngai tondu gũtirĩ ũndũ ũngĩ maigaga anything ona bare yarĩ kuo maigaga we tũgũkũraga like my mother called me Lucifer anjũragia ngakena rĩrĩa ũgakuo what did I do na hĩndĩ ĩrĩa twathire na hunjia aigire ndirĩ ũndũ ndamwĩka why all this why niki gĩtũmaga manjikie werũ-inĩ ũyũ they have taken all my money I have no job manyingatire itarĩ wĩra na makĩenda kũnjina na kũnjũraga why do they do like that why do they love my money oh God baruthi tiga njoe Ngai I don't know where I could be nikio ndirigire ngwenda gũka kwaria whoever will listen that is the life Grace has been going through
na makenyingatira mwana na makaigaga no mende mwana wakwa atuike chokora. Oh God. Wow, pole. Oh, no nyende kumenya. If they are not my parents, I would like to know where I belong. Todi gitora de homeless. I'm tired, Farudia. I don't have a job right now. My condition, pressure, daktari aligire doge heo dawa grace. Control. Where do I belong? Nikuhonoka gwatumire kana niki mwana wakwa kuri ari the mother-in-law, that woman, I want to speak a word. Aigwe mutumia ucio ni ajabetie muno Faruthi na ujitikirie njuge na ni aririe ndeto cia kwa njoru muno. But there is one thing I love about that woman. Mutumia ucio ni acokagira twaragia nake akanjira nyina Jimmy thio hike no ciana Jimmy ni ndamwire mwana kihinga ndagiakwa. I have no grudge with that woman and I have forgiven that family despite what they did to me. No riri Faruthi aria maranjigua angikorwo twaciaranĩirwo nao matũre manyariraga Faruthi mwana mundu akomaga wodi ngoya mbia ciakwa muciĩ makanjindorera matingĩnyitanĩra. But at the end ndiretirwo mũhoi ngoma. Why is this God? Okay. Oh God. Yeah. No nyende mangikorwo no meyumirie. Like my dad, I would like him say, where do I belong? Tondu nitutũrĩte na baba na numagwo ni undu wa akorwo ni supportaga baba. I have nothing to do with the business of my father. Faruthi ucio ni mutumia wa baba na ndingĩmũhũra na ndingĩmũruma. I respect her the same way I respect my mother. Ni mami ngĩmũtwarĩra kĩndũ ũguo ndangĩoya tondu kiumĩte kwa ngoma na ajitire you are Lucifer you na neigaga nĩagakena rĩrĩa ngakua na taru hindi yo kwari bara maigire tutikwendaga guku ndũgũikara guku. It is a battle that is known. Niona itura riu ndingĩthie rĩrĩa ndaimire nĩ nderire Ngai hura magũrũ makwa na rũkũngũ. I don't want to go back there. Toni ndamenya ona ndingĩenda mamenye harĩa ndĩraikara toni kwĩhitha ndĩhithĩte na nĩkĩo ndĩragwethire. Nĩ ndagwethaga last year ndĩraiga ndirerwo ni murata wina kuu Gulf aranjira Grace ogukua wina Ngai uria njui. Don't look unto your family, focus on God. Tondu ni ndahoera andu akorwo Ngai andu anjirite ndathie nderirwo welcome for visiting in our country ndakire mugeni na ni ndahoya ngikorwo guo niguo Ngai endaga. No riri Faruthi gwitu niku andu itu nia because they need my money but they don't need me. They have taken every coins of me. No matikonyada they makoni reject na konu mana ciugo ni thoire ngoma na Faruthi kaba mothe ingĩkua gũkĩra ku backslide. I surrender. I have toiled in Christianity na nĩ hũrĩtwo bara nĩ kinyandũ twanahoya nao tukawaku nao makoya migwe makahura angi makaigaga ndina thuri yao. Oh God is my witness. Ndina ruo Faruthi tondu nie ndingĩndĩti mũthuri wene. I'm single but I'm not desperate. I'm with God and if everything will go ngũrũgama na Isaiah 54:10 mountain and valley shall depart but my compassion and love na nĩ thengio nĩ arĩa othe mahoirio na maria hunjia tiga nĩo na Ngai. I have been rejected and objected and I don't know what to do. Wow, igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai hinya na nĩ gũbataire kwĩitũrũra nĩgetha ruo rũu rũthire tondũ rũkiuma rũngĩ. Rimwe nĩ ngiraga interview-inĩ andũ makarigwo ngirire nĩkĩ, but at times tabarĩra ici nĩ cia kwĩitũrũra nĩgetha mũndũ akeyaria ngoro yake ĩkahona. Na I think ndikona wa mũthikĩrĩria nĩ ũkũigua nĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ na ruo rũritũ mũno makĩria ngoro-inĩ, na ruo rũu kuma ngoro-inĩ rwendaga kwĩitũrũrwo
na nĩ njũĩ mathaa makwa nĩ mathiĩ ona makĩria na no wega ũguo itũrũra tondũ kwĩitũrũra mũndũ nĩ ahonaga ĩyo nĩ part ĩmwe ya kũhona tondũ mamwe ma maũndũ marĩa maratũma andũ aingĩ marware depression ũkaiga gwarwarire depression ĩrĩa no arathekaga kĩrĩa kĩgiragĩrĩria mũndũ kũrwara depression na kana kũnyitwo nĩ stress indo ta icio rauga ulcers na maũndũ macio mangĩ na pressure part ya kũhonia kana kũhona nĩ kwaria na ngwĩciria Grace ũguo waria ĩyo nĩ part ĩmwe ya kũhona uma na ruo rũingĩ na ruo rũu wĩitũrũrĩte ũguo I'm sure no wambĩrĩria process ya kũhona na Ngai witũ nĩ arĩ tha Ngai witũ nĩ atwendaga ona twamenwo kumenwo nĩ mũndũ ti kumenwo nĩ Ngai gũtigwo nĩ mũndũ ti gũtigwo nĩ Ngai kwarĩrĩrwo is not a big deal andũ aingĩ manarĩrĩrwo kwanarutwo mawĩra ma maheni andũ manohwo njera nĩ ũndũ wa wĩra wa maheni na koguo Ngai witũ no we ũngĩtũiguĩra tha na nĩ ngũkwĩra ũmatigĩre Ngai tondũ wega wa Ngai rĩ nĩ atĩ nĩ aheaga mũndũ kĩhurũko ngoro yaku nĩ ĩgĩaga na thayũ ũngĩmũtigĩra maũndũ mothe now that you are truly a Christian na nĩ twaranĩte na Ngai wega andũ a Ngai matiagwo nĩ gwĩthĩnia mũno nĩ tondũ eho nĩ ũndũ wao we no tũrũagĩra mbara we nĩwe ũpĩrĩaga kũrĩa ithuĩ tũtangĩhota tondũ nĩoĩ mawonje maitũ nĩoĩ weaknesses citũ na niĩ ngũkwĩra ũmatigĩre Ngai reke Ngai adĩre nao we wĩhoke tu na wĩrĩgĩrĩre Ngai reke tu agũikaragia arĩ we andũ no mage gũkwenda andũ no makũmeneo na andũ anyu no mende mbia cia of course that's how nature is mbeca nĩ tũkũrĩa no tũtigũkwenda that is nature but iga mũtũrĩre waku harĩ Ngai na ndũrĩ kĩndũ ũkaga Ngai agũkũhe wendo akũhe thayũ akũhe kĩrĩgĩrĩro akũhe kĩrĩa gĩothe wamũhoya na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra andũ no ũka nĩ ũgũbatara kũheana namba ya thimũ acio othe menayo kwĩna andũ mena namba yakwa na namba yakwa ĩkoragwo ĩ 0725 716 509 mĩcokere rĩngĩ 0725 716 509 na nĩ ndugaga na current I don't have a job nĩ ndetĩkĩrire ũrĩa kwahanire na ngĩgĩũka ona kũrĩa ndakorire indo ciakwa I thank God nĩ ũcio manjigĩra iria ndakora na ndingĩtindanĩra na iria ciorire no nĩ ndambĩrĩirie mũtũrĩre of which from now nĩ ndĩrehoka Ngai no egwĩka ũndũ mwega tondũ ndirĩ wĩra and I'm trusting God atĩ wĩga wĩ Kĩtara makĩtara all right that's good koguo mũndũ ũngĩbatara gũkũhe wĩra ngwĩciria no arie nake kũhetũkĩra namba ĩyo aheana and we thank God for you gũcokia Kenya no kĩama kĩnene mũno makĩria it's a big miracle tondũ nĩ kuga arĩ na bata nawe koguo wĩhothe tu harĩ we ti wa hathara tũgũkinyia hau nĩ njũĩ rũgano rwaku ruma rwaihu na ũtigĩrĩrwo rĩkĩo mũtheru wothe in fact ngũheire ndagĩka 40 wacoka weira ciaku 40 nĩkwĩrĩhĩria Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai nĩ mwega anyway kwĩitũrũra ngoro nĩ ihonaga na gĩkeno gĩakwa nĩ ngoro yaku ĩngĩhona tondũ that is our part in Christianity ndĩrendaga kũhona nĩ ũndũ pressure nĩ ulcers Ngai nĩ ahonirie ona pressures nĩ ahonirie no nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu gĩokire last year nĩ gĩokire na njĩra nditũ tondũ ona ũrĩa twaikaraga nake waheire accommodation nake a shoulder and may God bless her ndirĩ kiugo ingĩhota kũmwĩra good thank you mũno makĩria mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ TV tuma na Grace na no wakĩigua rũgano rwake ũkobio no ũhote kũmũhe wĩra wa catering nĩ Kĩtara na ngwĩci no ũkorwo mũteithĩtie mũno makĩria nĩgetha ona maũndũ macio maingĩ makĩmweherere hakiri-inĩ all said and done kagũririkanie kũrĩa gwa Kenya Movies Channel twĩna thenema episode 1 na episode 2 ci hau episode 2 nĩyo ya ica ikuhĩ mũno makĩria na no wega ngũririkanie atĩ kau nĩ kana gaitũ na no nginya tũkarere
Thenema nĩ njega mũno, thenema ĩno ĩrarĩ ũhoro wĩgiĩ child trafficking, na mũno makĩria irahutia airĩtu arĩa tũkiugaga nyũmba oru to gũkĩrĩega, arĩa mahũthĩkaga gũkorwo makĩraya na mĩkora kũiyithia ciana. Koguo movie ĩno ĩrarĩ ũhoro wĩgiĩ child trafficking, na koguo ũngĩingĩra kũu wĩrorere movie ĩyo, na kĩndũ kĩa mbere waingĩra ũtanerorera amba subscribe thĩinĩ wa channel ĩyo, nĩ tondũ nĩ wega mũno makĩria ndũkahĩtũkagwo nĩ episode iria ingĩ no ĩragĩthiĩ na mbere. Koguo wĩingĩre kũrĩa YouTube ũcarie Kenya Movies Channel o subscribe, tucoke tũthiĩ na mbere na gũkĩrorera thenema icio kwa ũingĩ mũno makĩria. Nĩguo kũhutĩria ũhoro wĩgiĩ Pinnacle Gardens kũrĩa mwena wa Konza, nĩ wega ngũririkania atĩ nĩ ndagĩka 2 nĩ ndagĩka 3 kuma harĩa Konza main gate, na of course mita 800 kuma Mombasa Road, na Konza City nĩ Konza City nja, tondũ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ndagĩka 3 nĩtakuga nĩ Konza City nja, na mũgũnda ũyũ nĩ mũirigana wa 50 by 100 in size. Title ciĩ tayari, in fact bacon nĩ ciĩkĩrĩtwo title number, na wega ngũririkania nĩ kũrenjwo maĩ already borehole nĩ thime na ĩragĩthimirwo mũthenya ũngĩ. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno mega mangĩtũma wĩcirie kũigithia haha, tondũ kuga nĩ nja wa Konza, tũngĩtua Konza City nĩ Nairobi rĩ, no tũkiuge haha nĩ mũthaiga ũngĩ kana rundenge harĩ Konza City. Koguo this is the big deal, ũtagwo nĩ kũ assume. Na nĩnjũ no kwa ina mĩbango mĩingĩ mũno, no haha no ngwĩre ũbangũre mũbango ũrĩa ũrarĩ naguo wĩigithia haha, tondũ haha hatirĩ na itherũ, na ndigũici no wone hangĩtahwo ica ikuhĩ ina bei iyo tũrakũhe nayo. Tũrakũhe na 950 cash, installment 1 million, installment na 1 million, cash 950, na no gagũririkanie deposit ni 200 icio ingĩ ũrĩhe na mweri kana mĩeri 6. Oya namba icio ũka inbox wĩkĩrio mabu 0798 008 008 kana 0706 002338 0706 002338. Iyo ni ya Alfred, ewe gine yako ka inbox wĩkĩrio mabu waigithia modo witu. Thank you so much and God bless you. Kosa langu ni gani? Hawa sio watu, basi ipe kwa gani?